Haleluya, geithia yoguo. No geithia ucio muriganitio mwira karibu nyumba ya Bwana. Haleluya, karibu. Karibu nyumba ya Bwana. Nitukwambiriria githomo gitu na tukwambiriria na rwimbo 42. 42 Odo goria mwathani. Nitugwikirirwo haria. Mwathani odo goria. Niwe uhonokanagia waki waku torehere tuikurukirie kiheo giaku waki waku kigarurukei mugwate rugendo rwanyu mukinya bururi uria wi irima nyingi wa Mori na kundu guothe kuria gukuhaniriirie nakuo nikuo Arafa ona bururi uria wi irima nyingi ona Ituamba ona mwena wa Guthini ona hugurura-ini cia iria na bururi wa Akanani ona kou Lebanoni o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Tũhoe. Ngai Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka o rĩngĩ Mwathani, tũke nyũmba-inĩ yaku Mwathani Ngai witũ, tũkũgoce Mwathani na tũigue kuma kũrĩ we Ngai. Gĩkorwo na ithuĩ Mwathani Ngai witũ, reke Roho waku Mũtheru ũtũtongorie maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai Mwathani. Tũtongorie Ngai Mwathani, tũhe Mwathani anointing yaku Mwathani na ngumo na rũgoci-inĩ rwaku Mwathani, tũgĩcerekea Mwathani Ngai this Nendeni Sunday. Reke wonekane Mwathani Ngai witũ tondũ nĩkĩo twĩ haha Ngai. Gĩkorwo na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Praise and worship. Nĩ kahinda kanyu tũtoe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ĩtagwo Nendeni Sunday. Noguo nĩ kuga nĩ evangelism ĩratongoria gĩthomo.
nayo praise team githe mutikio tukao hamwe na evangelism ni murona umuthi twina ageni guoguo guku ni gukugia na maundu mega umuthi haleluya pigia Bwana Yesu makofi umuthi turenda kwambiria na kuga atiriri ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga no ti kuri andu othe ni kuri andu aria metikitie na ni ndamenya ithuothe ni twitikitie haleluya tathikiriria yada tuthikiririe beats icio wapi shangwe na vigelegele mbele za Bwana Odo
cio irenda nĩmĩ ciao itarĩ tabanio tũineta kĩmaigwe atĩ ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩratha karume gathira andũ othe makarĩkenera mothikuana taitũrĩrĩ na mbura nĩarĩkia kura na biothe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na itigathayo ũthiku nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩmathũire ũhoro wa ma no waigire metagwo itune na metemĩogo ingĩ metagwo mĩigua na nĩmarima kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho marathimĩire na iraire makaraya narĩ Jehova marakara mahiũ mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani ĩthima-inĩ arĩ ũhonokio nĩyo hema ĩmagwĩrama meya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu pigia Bwana Yesu makofi ya juu jameni. Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania ũrũgĩrwo we wa magegania we wa magegania wambarare we wa magegania wambarare we wa magegania twagũtĩa we wa magegania twagũtĩa tugereria Jesũ tondũ nĩ mwega nĩwe njamba yaitũ ya ita we nĩwe wa magegania ũtugi wake nĩ wa tene na tene Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ewe Ngai ũrĩ hinya na ũndũ wa guoko gwaku nĩmenyete wega nĩkĩo ndaitĩka kũgoca na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndũinainagio nĩ yo nĩmona we ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ero Ngai nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai tondũ ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguo yogio. Make a joyful noise to the Lord. Nĩagĩrĩire Mwathani witũ ũcio ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ agĩũka gũtũrehe ũtheri nĩwe tũrathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ agĩũka gũtũrehera ũgima wa mwĩrĩ nĩwe tũrathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgooci gatũrũme ka Ngai nĩtuoka gũgũthathaiya mwene hinya wothe nĩtuoka gũgũtũgĩria mwene hinya wothe hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova Mungu utukufu na heshima ni zako Baba wetu unastahili kuinuliwa unastahili kunyenyekewa wewe uishie milele nikiotoka gũkwĩra wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo tũĩ na tũnua twitũ Mwathani ũguo nĩguo tũĩ tondũ nĩtũkuonete Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani haleluya mawĩko maku weka nĩ makegagia mũno
njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ nderirĩria gũgũcokia anane nĩtũcokera hau tũgiga mawĩko make Ngai mawĩko maku we Ngai nĩmagegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ nderirĩria gũgũcokia anane nawe wĩ Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩigo wakwa Mũrungu nawe niĩ njũthĩrĩirie nakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai gũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũhoyaga ũnjohere Baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera njetĩkĩrĩka rĩwe nderirĩria gũgũcokia anane nawe wĩ Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ maitho wakwa Mũrungu nowe niĩ njũgĩrĩirie kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai indo ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega ũkangitĩra mathĩna na iugũkanio ciothe maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra nderirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai Mwathani witũ nĩtũka kuga wĩ Ngai mahinda mothe Mwathani witũ nĩtũka gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme ka Ngai we mũhitho witũ mũrũmu we nowe tũcũthĩrĩirie Mwathani amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngatho citũ gatũrũme ka Ngai twakutukuza asubuhi ya leo Mungu wetu wa rehema we nawe twetereire nĩ nowe tũgũtũũrĩra Mwathani nĩ ithuĩ ũtongoretie nĩ ithuĩ ũmenyereire Mwathani pokea sifa na heshima Mungu wetu wa rehema unastahili kuabudiwa Jehova Mungu unastahili kutukuzwa Mungu wetu wa rehema unastahili kunyenyekewa wewe uishie milele Baba wewe ũtuĩkanĩirie nduma-inĩ gũka gũtũrehera theri nĩwe tuoka gũthathaiya Mwathani wewe ũtuĩkanĩirie nduma-inĩ gũka gũtũrehera honia nĩwe tuoka gũthathaiya Mwathani wewe ũkoretwo wĩ ũtheri witũ nĩwe tuoka kwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani umekuwa pamoja na sisi wiki mzima Jehova Mungu ndiposa tunainua jina lako ndiposa tunanyenyekea kwenye kiti chako cha enzi ndiposa tumekuja kurudisha shukrani Baba wetu wa rehema ni sisi umepigania Bwana ni sisi umeongoza Bwana ni sisi umekuwa pamoja na wao Bwana in our absentia you have fought our battles King of the glory O Jehovah God nikatwaiga weka imahinda mothe nikatwaiga weka iyo tariganagĩrwo nĩ ithuĩ nikatwaiga weka iwe thayũ witũ
nikio toiga we Ngai we honio witũ nikio toiga we Ngai we tũrũagĩrĩra na tũrũmeka Ngai nĩ tuoka gũcokeria ngatho nĩ marĩa twĩkĩire Mwathani. Ni wewe Mungu wetu wa rehema, ni wokoretwo ũtheri witũ Mwathani, ni wokoretwo ũgĩtwarana na magũrũ maitũ na ũgatũhe ũtheri Mwathani witũ. Igongona rĩa thayũ oya ngatho citũ, kigongona gĩa ũtheri oya ngatho citũ. Tunategemea nguvu zako, tunategemea neema yako Bwana. Ũturuthi waku wa magegania nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Thank you, Jesus. Witho wako wa Mungu Mwathani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tunakuambia ni asante Mungu wetu wa rehema. Jesu nikenaga ni wendo cio waku ũgĩtĩkĩra kũnguĩra ona itarĩ kĩene kĩrĩgĩrĩro itarĩ mbere rĩrĩa ũndigĩire ĩrĩtabuthaga mĩkuru ya rika Nĩtũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa na tũkanenehia rĩĩtwa rĩaku. We niwe ũtũũraga tene na tene, we niwe warĩ kuo, niwe wĩ kuo na niwe ũgũtũũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo we Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩ twakwambararia na twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na twaumbũra atĩ gũthera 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 nĩwe. Gũthera nĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Gũthera nĩ rĩĩtwa rĩaku we Ngai wa matu-inĩ. Gũthera gũthera nĩ rĩĩtwa rĩaku we Ngai wa igũrũ na thĩ. Gũthera Jehova Ngai nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we watũmbire. Gũthera gũthera nĩguo tũrauga we ũtũtũrĩtie muoyo nginya mahinda ta maya. Nĩ twagũcokeria ngatho we ũtũũraga tene na tene. Nĩ twagũcokeria ngatho we ũtũiguĩrĩire tha ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩ twagũcokeria ngatho we ũtũiguĩrĩire tha ũgaturĩria mbura. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we niwe ũgũtũiga muoyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Jehova Ngai wa matu-inĩ. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũtigĩtie tiga gũkwĩra wĩ mwega wĩ mwega.
we mwega Jehova Ngai wagereire ni wagereire mwathani we uturaga Ngai ni wagereire we mwathani ni twagucokeria ngatho mwathani mwega rucini rwa muthenya wa muthi mwathani ni tweneana moko-ini maku twahoya gutherio na thakame ya muruguo Jesu Kristo twahoya uturekere mehia maitu mwathani na ututherie twakumbulira Jehova Ngai mehia maitu mothe mari magwiciria gwika ona kuona ona kwaria mwathani Ngai rigwo nĩ tha ututherie rucini rwa muthenya wa muthi na nigetha Jehova Ngai twetikirike mbere yaku turuta igongona riri na muoyo muthenya wa muthi turuta igongona riri na mutarariko mwega mbere yaku rucini rwa muthenya wa muthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho mwathani ni gwitikira gututheria ni twagucokeria ngatho ni gwitikira gutuohera mehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuhitukira thakame ya muruguo Jesu Kristo twakuhoya mwathani ithe witu tuone ta tutari twehia ringi ithe witu kuhitukira thakame ya muruguo Jesu Kristo ututua thuingu ringi mwathani rucini rwa muthenya wa muthi nikio turagucokeria ngatho nikio turagutia mwathani muthenya wa muthi Jehova Ngai ni turerekereria na kuriwe nigetha mwathani uke utwaririe uke utucenjie ringi mwathani uke ututhambie ringi Ngai uke ututhondeke ringi Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu rugendo ruru turathie ti ruhuthu ithe witu tiga ututhondekire tiga utuhaririirie ringi tiga uturivivire ringi mwathani ithe tutingihota Jehova Ngai thank you Lord Ngai ni gutucerera muthenya wa umuthi thank you Lord Ngai ni gutwariria muthenya wa umuthi thank you Lord Ngai ni guturirikania turi rugendo-ini thank you Lord Ngai ni gutwaririria ithe witu wa matu-ini ni wega Roho mutheru wa Ngai ni tondu wa gututhaithanirira twagucokeria ngatho ni twagutia rucini wa muthenya wa muthi mwathani ni wega ni tondu wa mundu wothe ukire thiini wa nyumba ino twetikia na twaumbura ati ni ugutucenjia ni twehaririria twahingura ngoro citu na kuriwe ati tiga we ungitugarura tiga we ungituthondeka tiga we ungitucenjia mwathani hatire no ndu ungi ungitucenjia ni twagucokeria ngatho ithe witu wa matu-ini ni tondu wa muthuri ukire ari na muhinyiririku ni ekucenjio muthenya wa umuthi arwarite ni ekuhona muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa mutumia ukire ahinyiririkite ni wega ni tondu wa mutumia ukite ari na mabataro ni wega ni tondu wa mutumia ukite arwarite muthenya wa umuthi kuhitukira hinya waku Ngai ni egucenjio na ni ekuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani tondu wa muyuthi na mwana munini ukire ahinyiririkite ithe witu twirite ati tukorera nyumba-ini yaku ni tondu nikuo kwina maundu mega nikuo kuri na muthiriringo uria tungiuka mwathani tukorera ritwa-ini riaku tukire muthenya wa umuthi turire nyumba-ini yaku ni tondu na kuja kuri na mogwati maingi ithe witu ni twahoya Jehova Ngai uteithia andu aku Jehova Ngai tuteithia ithe witu na uturirikane thiini wa ritwa ria Jesu ukana nigetha wiyaririria muthenya wa umuthi ukana nigetha ututhondeke Ngai ukana nigetha ututue kiumbe kieru muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu turabatario niwe we ni utuiganite turabatario niwe Jehova Ngai nigetha tuhote gutura turabatario niwe mwathani nigetha tuture muoyo ni tondu ngithengia hinya waku ona gathaa kamwe tutingitura ithe witu koguo tuigite utukinyiretie muthenya wa umuthi wina mubango mwega turetikia na tukaumbura ati ni ukuhingia mubango waku thiini wa miturire itu Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani tondu wa family citu twacineana moko-ini maku mwathani ni wega mwathani tondu wa athuri na atumia na ciana ithe witu muthenya wa umuthi ni ugukorwo kimacokaniriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani tondu wa nyumba yaku ni wega ni tondu wa andu aku mwathani muthenya wa umuthi ni ugukorwo kimacokaniriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo naguo roho uria urehagwo ni Saitani wa guka kuhurunja niguo turariria muthenya wa umuthi
tukiwira nduri na hinya iguru ria andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo turariria na tukaukania tukaumbura ati andu aku ni mekurugama matongoirio niwe na ni tugakinya mucii wa matuini ni tondu we niwe utwitite uri na mubango mwega iguru ria miturire itu na Mwathani turetikia ati ututongoirie no tukagaya muthamaki wa iguru. Ni twagucokeria ngatho ni tondu Mwathani wi mwega, ni wega ni tondu wa nyumba yaku Mwathani, ona ni wega ni tondu wa leadership ya kanitha uyu twamiambararia na kuri we kuma kwi mutungatiri nginya kuri elders na deacons na members. Ithe witu turirikane muthenya wa umuthi, tuyurie muthenya wa umuthi, tutongorie muthenya wa umuthi, tu revive muthenya wa umuthi ni tondu wi Ngai. Ithe witu kuria kuothe uragocwo na manaro Jehova Ngai, cera kuona ugicera ndugatuhituke Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi, ni wega ni tondu wa haria tukinyite Mwathani. Ithe witu tugithie na mbere tweiga moko-ini maku. Ni wega Mwathani tondu uria gutwanirira maundu, ni wega Mwathani tondu aria mekuheo handu makugoce, ona ni wega ni tondu wa mutungatiri uria ukiria nigetha twaririe kiugo giaku. Ni twakugoca Ngai ni tondu Mwathani othe ni uramahuthira ta kindu giaku kia wira. Ithe witu nigetha warie kuhitukira o na Mwathani utuike wa guturathima na gutucenjia na gutwikira hinya ni tondu Ithe witu utatwikirite hinya Mwathani tutingihota rugendo ruru. Ithe witu utatukite na nigetha utwaririe maundu maria ithu tubataritio nimo. Ithe witu tutingihota guthii na rugendo-ini ruru Mwathani. Ni wega Jesu ni twagutia ni twagucokeria ngatho, tutingeriganirwo ni bururi witu Mwathani. Bururi witu wina maundu marito na riu Mwathani Ithe witu kiugo giaku gitwiraga turugame mwanya-ini, na riu Mwathani twarugama mwanya-ini ni ukuhonia bururi witu. Twarugama mwanya-ini muthenya wa umuthi Ithe witu tukihoera bururi witu kana nigetha uhonie. Ithe witu tondu kiugo giaku ni kiuga twarugama mwanya-ini ukahonia bururi witu ri rucini rwa muthenya wa umuthi honia bururi witu, honia utungata uria uratutungata kuma uria munene nginya uria munini Ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu Mwathani garurania bururi uyu na nigetha twikenere tugigutia tugituraga bururi uyu, na nigetha tuhote kurera ciana citu, tuhote kuruta mawira, tuhote gwika maundu mothe tungihota gwika. Ithe witu tukigocithia ritwa riaku, twagutia Mwathani na twakugoca thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twagucokeria ngatho tondu ni wika maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ni twacokia ngatho. Ithe witu ri iguru
mbali. Kutoka chini. Just reflect hiyo uone umetoka pahali umetoka, na leo anatukumbusha, ni araturirikania ati tumagare. Mundu no akiuria tugithie ko na ni turatukinyirie kuri ona rugendo tuguthie. Koguo ni tuguthie na thimu iyo ya EVC this week, ni ratwira ati tumagare. Haleluya. Na ngeria uguo ni ngwita EVC yuke niguo tuine the theme song. Haleluya. Kana rwimbo ruria tuthurite. Ejiri iende mbere, ejiri ya Yesu iende mbere, ndio maana tunasema iende mbere, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Tuweke maturi. Ngoro yakwa gwetereire na ningĩ gakunyotera ũtathwarigayo werũ ũrĩa yonagĩra ithima. Ngoro yakwa gwetereire na ningĩ gakunyotera ũtathwarigayo werũ ũrĩa yonagĩra ithima. Acio nĩo EVC kana andũ a evangelism
na mundu wina that calling no amajoin kou nĩ twendaga intercessors, kou nĩ twendaga andũ a kũhunjia, nĩ twendaga andũ a gũthiĩ mission. There are so many ministries you can serve. Koguo after the service no one atongoria na me haha ciarĩndĩ witũ harĩa haleluya. Koguo nĩguo tũiga rĩu nĩ tũkũhe kahinda ageni aitũ arĩa matũcereire kuma PCA Naivasha town make a presentation. Nimeokoka na furahi
wangu. milele yote. Milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu. milele nami Milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mwathani amũrathimo mũno ageni aitũ kuma Naivasha nĩ rwĩmbo rũu mwatũinĩra Tiriri has revived us. Haleluya, amen. Rĩu nĩ tũkũrĩkĩria kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Yara
Yesu ni wakwa ona nende wake, aumete nguo ya mbingu, niwe muda kwaria nginya tene. Giti kiudire ngoya ngigithengere na ngigira ng'ombe yakwa he Mwathani Kristo. Ng'ombe yakwa ngĩmĩiyĩro ire ngoya tũrĩ na Kristo. Rekei tũhũrĩre ikundi icio ciothe hĩ. Haleluya. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rũnene nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩega, tondũ nĩ twathiĩ through ona praise and worship mũtikamatige mahũrĩre hiĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matũtongoretie wega ũguo. Rĩu nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhoera ciana, children, watoto waitwe, na mekũhoerwo nĩ Elder James Njoroge kuma Naivasha. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni turakena muno ni undu wa ciana. Ngai ni kirathimo atuhete na akahe kanitha uyu. Ino niyo kanitha ya umuthi, tio ya rucio, ni kanitha ya umuthi. Bwana asifiwe. No turugame nigetha tuhoere ciana. In the book of, in the book of Matthew chapter 18 verse 10, Jesu augaga ciana ciothe o mwana aciarwo ni akoragwo na mũraika wake omũroraga. Do not despise these little ones. Bwana Yesu asifiwe. Do not despise these little ones. Na nĩtũĩ thĩinĩ wa mbuku ya Ngai rĩarĩ ũguo nĩgetha arĩa makorwo makinya ciana nyingĩ thĩinĩ wa Bible. Ishmael, akina David, they were all children. So don't despise this one. Tondũ atĩ nĩ anini. Rũciũ nĩo megũkorwo na maũndũ manene. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. So, and redirectwo twambe tumbũre wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe. Wĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Maria, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩakoima kuo, athĩna memuona arĩa makuĩte, gũtie kanitha mũtheru mũgathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku mahinda-inĩ maya tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani, o we Ngai ũmbaga, o we Ngai mũmbi witũ Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana icio tũhete Mwathani mwega Ngai. Ciana nĩ kĩrathimo Mwathani. Thengio tondũ nĩ tũcionete Mwathani. Nĩ tuonete ũrĩa ũhotaga Mwathani. Nĩ kĩrathimo ona kũrĩ kanitha ũyũ Jehova. Nĩ kĩrathimo ona kũrĩ bamĩrĩ-inĩ citũ Mwathani mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Baba mwega, nĩ tũkwenda gũtigithũkania aya Mwathani na thĩ kũrĩa gũtuĩkĩte kũũru Mwathani, kũrĩa kwĩna maroho marathũkia ciana Mwathani. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai atĩ ciana ici Mwathani nĩ ũgũcigitĩra Baba mwega, nĩ ũgũtwarana nacio Mwathani mwega, nĩ ũgũcinyita guoko Jehova Ngai, atĩ kũmangĩona mĩtego Mwathani mwega, we nĩwe wa kũmategũrĩra mĩtego ĩyo Mwathani mwega Ngai. Mangĩkorwo menjeirwo na irima iriku Mwathani rĩ, we nĩwe wa kũmathikĩra Mwathani mwega Ngai. Ona ciana Mwathani mwega, ona aciari ao Ngai Baba mwega rĩ, reke matikanathĩnĩke nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani, thĩinĩ wa ũreri Mwathani, thĩinĩ wa finances Jehova Ngai, ona mũrerere wao Mwathani mwega rĩ, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ angĩ mehĩtĩte na angĩ matehĩtĩte Mwathani, na no maumbũraga atĩ we wĩ Ngai rĩ, mahe ũũgĩ ona wa kũrera ciana ici Mwathani, matongoragia Jehova Ngai. Ona policies iria irathondekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ikonainie
ciana mwathani. How I pray this, our Jehovah, may they be God fearing people, King of all glory, nĩguo matikanahĩtithie kamwega tũtũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oguo waiga mwathani, we shall not despise these little ones, King of all glory. Atĩ nĩ kĩrathimo mwathani. Baba mwega, no gũkorwo kwĩ mũndũ ona mwana ndaramenya nĩkĩ tũraiga Jehova Ngai. No tondũ we nĩ ũguũragia ngoro-inĩ citũ mwathani. Ona ngoro-inĩ cia ciana ta ici mwathani rĩ, tuĩka wa gũciririkana mwathani. Ona iria inyitĩtwo na moko mwathani. Ona iria cinda ya manyina mwathani mwega rĩ, tuĩka wa kũmarathima othe Ngai. Baba mwega, o ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, tũtikwenda kũriganĩrwo nĩ ũmwe kana ũngĩkorwo akĩenda mwana mwathani. Baba mwega, angĩ mana testify Jehova Ngai atĩ nĩ ũmahete mwathani ciana. Angĩ mana testify mwathani atĩ mana twara imaginary children ikahoerwo Ngai tondũ matirĩ macigia mwathani. No kũgwata ihinda rĩrĩ Jehova Ngai, marokĩo nĩ kĩrĩa ũrenda magĩe mwathani mwega. Marokinyĩrwo nĩ wega waku mwathani mwega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrathima ithuothe mwathani, ona tũgĩthiĩ service Jehova, ona arimũ wa Sunday school Ngai mwega, acio na matarĩ marĩhi marĩhagwo Ngai, no tondũ we nĩwe ũrĩhanaga mũnene mwega rĩ, we mbũtũ ya ita nĩwe Ngai, we nĩwe ũmahotanagĩra mwathani, atĩ mbara ciao ciothe mwathani nĩ ũmahotanĩire Jehova. Those teachers of these children, King of all glory, maririkanage mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mwega, ona ciana ciao Ngai magĩũka kũrora ciana citũ mwathani, ndũkanariganĩrwo nĩ ciana ciao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke gũtikanagwetwo mwathani atĩ acio maroraga ciana cia kanitha Ngai no ciana ciao nĩ ciũrĩte mwathani. Reke gũtikanakinye mũthenya ta ũcio mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani mwega, tũkwĩkara hau magũrũ-inĩ maku mwathani Ngai, o we ũtuĩka wa gũtũteithia mwathani. Ona kanitha Jehova, tũhe ũũgĩ wa gũtwaraga ciana ici mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na twahoya macio manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o we nĩwe mũkũũri na mũhonokia witũ. Amen. Ciana no mũthiĩ church school. No mũthiĩ church school. Nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ registrar Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rwega Mwathani atũhe tũka nyũmba yake nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ tha ciake na ũtugi wake. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ tarĩki 10 September. Inyuĩ muohokire muoka gũka, nĩ twacokia ngatho mũrathimwo nĩ Ngai. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Angĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire ndũthoma na ithuĩ kana nĩ ũthomaga na ithuĩ no ndwĩrĩga, nĩ ngũkũria harĩa ũrĩ ũrũgame. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. Timu ya Naivasha dakika ĩmwe mabe maikare thĩ. Tuna mgeni, tuna wageni, karibuni sana. Jina lako tu dakika moja na pale umetoka. Rĩtwa dakika ĩmwe na kũrĩa umĩte. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Maureen Jage, nimetoka Chuka Parish. Thank you. Mwathani agocwo. Amaritwa njĩtagwo Wanjirũ wa Maitha, ndĩrĩthomaga na inyuĩ na nĩkenete gũkorwo gũkũ na Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lilian, nĩ njũkĩte ta wiki ta ithatũ ũguo na nĩ ndĩrerirĩria kũmũjoin gũthomaga na inyuĩ. Ngai wa mwya mũrathime. Amen. Ageni aitũ karibu sana. Inyuĩ mwauga nĩ mũrĩthomaga na inyuĩ
ni tukumunyita ugeni ni thengio ni gutweno your home church na muone elders thutha wa githomo niguo tulikanire horo wa district no riithi. Twina mugeni special Reverend Njoroge, asante sana ni guka guthoma na ithuĩ ni tukenete. Naivasha team Kiarie, Miss Kiarie na Kiarie ndamuona Kiarie ukaha Kiarie kuja hapa aya nĩo marehetwo na tugacokia ngatho mugiukaga. Lucy athie Naivasha ni athire na mbere gutungata na horo cio ni tukenete muno ni gwitanio na inyuĩ as a family na timu ĩyo ĩtongoretio ni Elder Njoroge. Ni ngukuria uke ndagĩka ĩmwe na timu yaku. Yes. Bwana asifiwe. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Nĩ tũkenete nĩ gũka kanitha ũyũ. Nĩ kanitha mwega, nĩ kanitha mũtheru, nĩ kanitha ũrainwo nginya ngũriga gũka tũcenjirie kamunyo witũ. Ndĩrona no kũina araina. Bwana asifiwe. Nĩ mwatũkenia mũno. Tũkĩte na kĩama na group ya praise team kuma PCA Naivasha Town Church na tũkĩte nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũkĩte gũkũ wĩtagwo Lucy na session nĩranjĩrĩte ndagĩũka ndĩmũgeithie nĩ mwamũkĩra. Tũtongoragio nĩ Reverend witũ wĩtagwo Reverend Gige na nĩ kanitha mwega. Rĩu tũgĩũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitanie na inyuĩ tũkĩonaga our sister kũrĩa rĩu aragĩthoma. Nĩngwenda megwete na to save time. Praise God. Marĩtwa nĩ Kamunyo wa Kamau, njiarĩirwo na haha Gathage. Ngai akahe wĩra Naivasha na tũratungata na ndungata ici. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ni njĩtagwo Lilian Njabi wa Wahothi na muthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete na ngenda Jesũ makĩria tondũ nĩwe wanyendire mbere. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ muthenya wa ũmũthĩ na tũkĩte nĩ ũndũ wa Mr. Kiarie na Lucy. Lucy rĩrĩa arĩ Naivasha twarĩ nake kũu, a very active member of praise and worship. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Nicholas Mwiligi Ntwiga na zaidi ya yote nimeokoka. Tumekuja hapa sababu ya wenzetu Mr. and Mrs. Kiarie. Wakati tulikuwa tunashiriki nao huko walikuwa wa manufaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona alikuja mahali pazuri na tumefurahia. Mimi nimetoka huko Tharaka Nithi. Na mchungaji hapa ndiye alihubiri kwa harusi yangu. Pia alikuwa kabla ende Katanga alikuwa kwetu. Ametransform huko sana. Kwa hivyo ni mchungaji mzuri. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo. Hamaritwa njĩtagwo Lilian wa Njoroge na ni honokete rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũkinya haha mũthenya ũyũ. Lucy was part of us na rĩrĩa kĩga kĩmwe gĩaku kĩa mwĩrĩ ũngĩigua ta kĩehera no iguaga he kĩndũ la miss. Rĩu nĩ tũraiguire twaikara mũno gwĩ kĩndũ tũra miss tũga no nginya tũke tũcarie tũtikiũĩ kana nĩ mũgũtũhe rũtha tũcoke nake gwitũ rĩngĩ. Na tũracokeria Ngai ngatho nĩ kahinda karĩa atũhete tũtungate na Lucy and we thank God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga kĩndũ gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa ngetwo Nelly Wanjikũ wa Kiugo. Ana nĩ honokete na nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia ona kũhe kanya ga kũmũtungatĩra nyũmba-inĩ yake. Na we are humbled being here. Thank you for welcoming us. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ gũtũgwata ũgeni. Mwathani aheo gosi. Bwana apewe sifa. Njĩtagwo Jeni Wambui na saidi yoyote nimeokoka. Jesũ nĩ mwathani nĩ angenetie nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte mũhonokio wa ngoro yakwa. Lucy oka Naivasha okire district. Na ndarĩ ndikoni wake.
na hĩndĩ aikarakarire ũguo nĩ anjũririe na tondũ nyonaga ũrĩ praise rĩ nĩ ndĩrenda kũingĩra praise mwere kamu na gĩtuĩka wa praise na nĩ ũndũ mwega gũikara wĩ thĩinĩ wa Mwathani harĩa wothe wathiĩ ũgatungata Ngai tondũ akoragwo arĩ kũndũ guothe. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnapendeza. Bwana asifiwe. Mnaona impact yake? Mtu mmoja au watu wote na wengine wamebaki. Do the same. Make sure you make an impact penye uko. Bwana asifiwe. Majina ni Simon Jenga Kimani, nimeokoka Yesu Kristo. Niko kwa Pandia Instrument, tunahudumu na wao. God bless you. Bwana asifiwe. Ngai agocũrĩnge. Njĩtagwo Wilson Kamau nĩ honokete rũcinĩ rwega na ngoragwo ndĩ ndereba wa Naivasha Presbyterian Schools. Nĩ ndehete andũ aya. So thank you mchungaji, twacokia ngatho muno nitukenete ni undu wa kanitha uyu ni mugutuhe ngeithi twagicoka kuria na ni twakena muno. Nie gwitu ni gathiru-ini hena muthuri ndiramenya haria haha gathiru-ini no riu ngakiruta wira kuria Naivasha. Bwana asifiwe. Amen. Kiarie ni angĩigua ũndũ kiarie ndigũgũtiga mũthĩ mena Lucy Akiwa urehetwo ambirire. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lucy wa Kiarie na nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ gũtungata kuo nĩ kwega na gwĩ cama. Ona inyuĩ nĩ mũĩ ngiuma kũndũ gũkũ ndarĩ o praise team rĩu ndingĩahotire gũthiĩ na mwena ũrĩa ningĩ ngire o ũguo njage gũtungata. Mũndũ nĩ athiaga ũguo rĩngĩ akaga nĩ ndagĩte kũiganĩra na ngoka. Nĩ ndokire mĩaka 3 gũkũ every Sunday. No ngĩkinya handũ ngĩona rĩu nĩ ndĩranoga nĩ ũndũ nginya ndĩna twana na hĩndĩ ĩyo mũraima ngari mũkahaica ĩngĩ mũndũ wanakorwo na situation ta ĩyo no understand. So ngacokeria Ngai ngatho akĩhe kĩhurũko ngĩhurũka rĩu na ngĩtungata PCA Naivasha. Actually rĩu ngĩkinya nĩ kuma kuo ndiraiguaga kuma nĩ tondũ nĩ ndĩraiganĩrĩte biũ. But we thank God. Gũtirĩ kũndũ Ngai atakoragwo onawe ũngĩgathi kũndũ kũngĩ ũgatungata ta ũrĩa ũtungataga gũkũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndatũmĩtwo wĩra nĩ TSC kũu Naivasha na ndĩraruta mĩaka 6. Rĩu ndĩraruta gũkũ Makongeni Thika nĩkuo ndĩrathomithia. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthuri wakwa nĩ akũmwĩra ũndũ. Nire ni muthuri wake. Njĩtagwo Beni. Ndaigua andũ makiuga kũrĩa maciarĩirwo. Niĩ njarĩirwo Gĩthũngũri. Ngaheo wĩra gũkũ nĩ Mwathani na makĩria ma mothe nĩ honokete. Jesu nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Na ndakena. Nĩ thengio Kiari na family tukenaga nĩ ũtungata wanyu. Gĩkundi kĩrĩa kĩ wĩra ũmũthĩ nĩ EVC nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega kuma gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Next Sunday nĩ Zion District nĩo me wĩra mathiĩ meharĩrie. Mahoya ma district mahana ũũ Birishiba nĩ megũcamania gwa Catherine Wairimũ na haretwo 037 na kerwo ni opposite Mama Kevin's home na Sadiki Road na nĩ thaa 10. Bethlehem District ni megũcamania kwa Mr and Miss Joru wa Shiko na kerwo ni opposite Judea Volleyball Pitch na nĩ thaa 10. Zion District ni megũcamania kwa Mr Paul's resident. Mũciĩ wa Mr Paul ni kũrĩa Lower Riverside kwa hakuhĩ na wa Eric na nĩ thaa 9:45. Ũmũthĩ mbere ya mena mahoya kwa Esther N. Gatia na hakerwo nĩ hakuhĩ na Caribbean Car Wash na nĩ thaa 10. El Shaddai nĩ magakorwo na mahoya kwa Irene Jenga mũthenya wa kana Thursday thinacara ya hwaĩ-inĩ. Shalom District ona no magacamania kwa Mr and Miss Chege Nyongo kana Thursday thaa 11. Betheli mena mahoya kwa Mr and Miss Shoba
mama wa Mbui ndagĩtarĩ Bethsaida ona mena mahoya ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Derito na akerwo aikaraga kwa Mr. na Miss Mbũgua Mũciri. Arimũ a Church School arĩa me wĩra Sunday ĩno tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years English service Margaret Gatere na Nyambura. Kikuyu service hana Jerry na Zipora Getiti. 7 to 8 years English service Elder Titus. Kikuyu service Ruth Miano. 9 to 10 years English service Boniface na Kikuyu service Elder Shege. EVC nĩ maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ mena worship experience kuma thaa 8. EVC nĩ maratwĩtĩra worship experience ithuothe ũmũthĩ kwanjia thaa 8. Nĩ tũroria ikundi ciothe tũrorete mũico wa mwaka church calendar year na kũrĩ maũndũ twĩkaga na ũmwe wamo nĩ kũrehe budget and calendar of events, na koguo ikundi ciothe no ũyũ nĩ ũndũ wa narua nĩ irorio irehe budget na calendar of events ciao gũgĩkinya kerĩ gaka tarĩki 12 ũyũ wa kenda, na koguo nĩ tũroria ma chairperson maharĩrie cikaro nĩ ũndũ wa kũrehe budget and calendar of events, nĩ tondũ gĩkundi gĩtingĩhota gũkorwo na activity gĩtarehete indo ici. Nĩ tũkũmenyithio graduation ĩrĩ oho ya arimũ arĩa mekire module 1, arimũ arĩa mekire module 1 children ministry, na ĩgakorwo kuo kiumia tarĩki 17 kũrĩa PCA Toll kwanjia thaa 4. Tũrĩ o hau JPSC Parish onao nĩ maharĩirie gũthiĩ gũcera Thika Women's Prison, na no wega gũthiĩ maingĩ gĩikaro kĩu. Nao maharĩirie gũgathiĩ Wednesday 20th September, wa gatatũ tarĩki 20 September, na makauga nĩguo ũhoro ũcio wagĩrĩre nĩ maramũhoya indo cia gũthiĩ gũtwara mũciĩ ũcio. Makauga no mende gũthiĩ na diapers na nguo cia ciana na tũmĩrĩngĩti twa ciana. Nĩ tũreragwo kũndũ kũu kwĩna ciana, atumia arĩa mohetwo magakorwo kũu mena ciana ciao, na thabuni na makoria indo cia kwaya, ufa na microphone, plastic chair, bread, fruit, cooking flour na maguta ma kũruga na tissue na pads na soap. Koguo nĩ list ĩyo yothe, na no tũremwo gũthiĩ no tũtũmĩaya nĩguo makarũgama na ithuĩ, na koguo indo icio ineanwo kwĩ JPRC official. Na ona ingĩ neo mbogo no ikinyaga, ingĩ neo mbogo nĩ aigaga wega na igakinya. Twĩna EVC intercessory prayers nĩ parish nĩ maharĩirie mahoya ma intercessory Saturday tarĩki 16 kũrĩa PCA Baraka. Saturday tarĩki 16 kũrĩa PCA Baraka. Kwĩna finance meeting Saturday no tũrorete tarĩki 16 gũkũ Mũkũyũ kwanjia thaa 1. Kwĩna finance meeting na tarĩki 16 kwanjia thaa 1 gũkũ Mũkũyũ. Arĩa marĩ a finance group official na elders nĩ marorio magetĩkĩra gũka. Ndagĩka ĩmwe nĩ ngwendaga kũmũhe ũhoro wa itĩ harĩa ũkinyĩte. Nĩ twaugire nĩ tũrĩmũmenyithagia. Nĩ ngũria tũprojecterwo mbica ĩ hau, na itĩ nĩ ndĩku no mũcione nĩcio icio, na nĩ tuge igagĩpakwo cietereire gũka. No rĩrĩa tũrekĩirwo mathabu ma kũgũra itĩ na ma gũcirehe, mbeca iria tũratanyaga nĩ iranyihire, na ũndũ ũcio ũratuĩka rĩu wĩna mbeca nyingĩ makĩria.
na LCC nĩ yagĩikarire thĩ na ĩkĩrora ũndũ ũcio, na maũndũ mamwe marĩa matũmĩte mbeca icio cingĩhe nĩ ndora nĩ cenjetie nĩ tũĩ ũguo ĩkagĩa goro, na kĩndũ kĩretwo finance bill nĩ tondũ harĩ import he taxes mararehire itararĩho mbere, na koguo gĩikaro kĩa LCC gĩaikara thĩ na kĩaria nĩkĩonire tũcoke o ũrĩa twĩkaga, tũcoke district citũ, na o district ĩngĩruta 120 o district mbia ici nĩ ikũnyihia thirĩ ũrĩa kana mbeca iria irendeka kuongererwo nĩ ũndũ wa kũrehe itĩ icio, na koguo nĩ tũkũmũhoya ũhoro wĩ district-inĩ nĩ ũkinyĩte, na nĩkĩo rĩu wĩ haha tũrauga ũguo atĩ nĩguo tũrauga atĩ tũcoke district o ũndũ ndwagaga gũikĩrĩrio ndagĩka ya mũico, nĩguo tũroria nĩguo itĩ icio ciakinya Mombatha itigagĩikare kũu, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa Ngai nĩguo ihote gũka, na koguo twĩtĩkieni, believe in us, na mwĩtĩkio ũrĩa tũreka na mahoya manyu na gwĩtĩkĩra gũtuĩka part of this, ũndũ nĩ ũrĩrĩkĩrĩria wega na ũgocithie Mwathani. Nĩ ngũria treasurer ndagĩka ĩmwe aratũhe numbers icio na mabiga ĩyo kuma harĩa twarĩ na harĩa tũrĩ, nĩguo ũhoro ũyũ ũgĩkinye wega. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Florence wa Muigai na ndĩ mũhonoku. Rũcinĩ nĩ rũcinĩ? Nĩkĩ? Mĩaraho. Ĩno nĩ tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũgũra itĩ. We have broken the camp. Na twauga tũtigũikarĩra plastic rĩngĩ. Na rĩu tũraikarĩra itĩ icio ingĩ. So we thank God for that. Nĩ twerwo nĩ registrar ũrĩa gũthiĩte na twĩna itĩ thaka, nĩ mũkuona mbica hau itĩ ũrĩa ci thaka. Mbeca iria twarutire nĩ 7,309,942, no twarĩ na target ya 8.15 million. Ngai gũtũhotithia 7 million, ithe ti kĩama? Nĩ kĩama. But now tweka mathabu na maũndũ macio twerwo taxes na dollar itekũrehe nginya mũkũyũ cigũka 9,832,808 shillings. Na registrar nĩ atwĩra nĩkĩ tweka atĩ why the amount has increased, kwoguo tũkauga tũcoke district rĩngĩ nĩguo tũhote fill that deficit that we have. Thengiũ mũno ona nĩ andũ a PSC nĩ kuoya mũrigo ũyũ na district treasurer nĩguo tũteithia to make this report a success. Thank you very much. Ũguo nĩguo itĩ citũ cihana. Video ĩyo mũkuonaga nĩyo twĩrĩtwo that they have been stuck together and ready to come here. Sorry. Mbeca iria twĩnacio nĩ cia kũgũra itĩ. Kwoguo mbeca iria tũroria nĩ tuongerere tuone mbeca cia kũrehe itĩ nginya mũkũyũ. The money is there for the chairs. What we are requesting for nĩ mbeca cia kũrehe itĩ nginya kũ? Nginya mũkũyũ ati transport. Transport, thank you. Maũndũ mothe rĩ, all things turns out to good for those who love the Lord. Nĩ gũgũka wega na nĩ tũĩ o mũndũ arĩ ona mũrigo ũcio. Rekai tũkue mũrigo ũcio tondũ nĩ twĩrirĩirie o ũguo treasurer atwĩra gũikarĩra itĩ njerũ. Tiguo? Kwĩ mũndũ ũterirĩirie? Rekei tue mũrigo ũcio na Ngai nĩegũtũteithia. Rĩu nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ akũhoca Ngai na kĩrĩa tũkire nakĩo tũgĩtongorio nĩ Elder Kamau.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Deacons gwiciria nĩ moĩ ũrĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩka, niĩ ndikũmera, no arĩa mangĩkorwo na gĩcunjĩ no moke haha na nĩguo tũhoe. Ũhoro ũcio nĩguo tũmaga tũikare, tondũ rĩu nĩ ũramenya wĩra waku na nĩ ũkinyire na ndũroka ũkorute. Mwathani arogocwo. Kũrorio nĩ ngũtũma. Mũrenda ndĩmwĩte, nĩ ndikũmwĩta. Ndĩrera arĩa mena gĩcunjĩ moke haha. Ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 ũke haha na igũe tũhoe hamwe, na nĩguo wĩra ũthiĩ na mbere. Na wakorwo gũtikĩrĩ, nĩ nguga tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ. Mwathani arogocwo. No ũkũmenyaga onawe no njute yaku, tondũ nĩ womenyaga na nĩwe wĩranire na Ngai ũrĩa mwĩranire rũcinĩ, na nĩ ngũtwara gĩcunjĩ. Rĩu kuo tiga gũikara thĩ ngoro wĩna kĩo, ũko haha araira-inĩ haha. Mwathani arogocwo. Thank you, thank you, thank you. Onawe ũka, ona ũikirie na till na nĩ ũkwenda kũhoerwo, ũka haha. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maikagia na till number na nĩ marenda kũhoerwo, ũka haha no tũkũhoya nawe. Bwana asifiwe sana. Ngoria mchungaji ndio respect ahoere gĩcunjĩ na nĩguo tũthiĩ na mbere. Amen. Wale wengine wako na mũhothi, rũgamai na mĩhothi yanyu. Tũkũmĩhoera mũthĩ moko-inĩ manyu. Rekei tũhoe. Nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku Mwathani na twakwenda mũno, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩ ũtũgĩrĩte igũrũ mũno na rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe managwetwo mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ ũndũ wa gũtũtongia, ũgatũhe indo cia kũrĩa, ũgatũhe indo cia kũnyua, ũgatũhe indo na nĩcio cigatuĩka nguo, ũgatũhe indo igatuĩka nyũmba iria tũikaraga, ũgatũhe indo igatuĩka ngari iria citũkuaga, ũgatũhe indo igatuĩka ũtonga, ona ũgatũhe na ũgatũkirĩrĩria na maũndũ maingĩ mũno. Na Mwathani indo-inĩ icio ũgatũhe nginya mawĩra marĩa tũrutaga, ũgatũhe nginya mawĩra marĩa twandĩkĩtwo, ũgatũhe nginya mahiũ marĩa matũhete imwe iria twarehe, ũgatũhe ciana iria Mwathani tũrathimĩte na indo imwe twarehe. Na nĩkĩo Mwathani tũrenda kwambararia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 gĩkĩ kĩarehwo nĩ ndungata ici ciaku ona arĩa maraikĩtie mbere ĩyo. Rĩu nĩ tũrenda gũkũhoya Mwathani wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre rĩna mũtararĩko mwega. Na nĩ ndĩrenda kũ-declare inyuĩ mwarehe gĩcunjĩ gĩa 10, mũrwe twarathime mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mwĩrwe twarathime mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mũrwe twarathime mawĩra-inĩ marĩa mũrutaga, mũrwe twarathime kũrĩa mwandĩkĩtwo. Nĩ ndandĩkĩria kĩrĩa gĩothe mũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga, na kũrĩa mũrĩkinyithagia magũrũ manyu mũkegwatĩra. Thũ ciria itendaga kuona mũgĩthiĩ na mbere ingĩgoka na njĩra ĩmwe, Ngai agacihurunja na njĩra 7. Ndandĩkĩria atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa mũkoretwo mũkĩhe Ngai nĩ gĩkuongerereka, nĩ tondũ nake Ngai nĩ ekũmwaramĩria mĩhaka na nĩ ekũmwaramĩria njĩra cianyu ciothe, nĩ ekũmũthondekera njĩra, na kũrĩa kwĩna nduma Ngai nĩ ekũrehe ũtheri nĩgetha maũndũ manyu mathakare. Ũcio Ngai ũthakaragia mĩtĩ ya gĩthaka, ũcio Ngai ũthakaragia mahũa, arothakaria mĩtũrĩre yanyu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩake na kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu mwarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na mũtikananoge nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ thirĩ wa mũndũ, no arĩmũrĩhaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩu mwĩkĩte. Na inyuĩ mũnyitĩte mĩhothi yanyu, Ngai arorathima iheo cio mũrorete kũrehe, Ngai arorathima kũrĩa mũrutĩte mbia icio, either nĩ mawĩra-inĩ manyu, either nĩ kũrĩa mwandĩkĩtwo, either nĩ mĩgũnda-inĩ, either nĩ mahiũ-inĩ, either nĩ biacara-inĩ cianyu, kũrĩa guothe mbia icio mũrutĩte, Ngai arotũma gũthereme, Ngai arotũma kwandandũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndandĩkĩria inyuothe mũkire na mũhothi, Ngai nĩ ekũmultiply mĩhothi yanyu, na Ngai nĩ ekũmultiply nginya income cianyu, nĩ tondũ inyuĩ mũtikaga indo cia gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ona ũguo tũraiga nĩ tũrenda kwetha mbeca cia kũrehe itĩ citũ nĩgetha tũthakarie nyũmba ya Ngai. Ngai ekwamba thakarie mĩtũrĩre yanyu nĩgetha na inyuĩ mũthakarie nyũmba yake. Na nĩkĩo Mwathani amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa mũhothi ũyũ twakũrehera. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa mũhothi ũyũ Mwathani tũrenda kũrehe nyũmba yaku nĩgetha ũrute wĩra. Na ithuĩ Mwathani tũrareherwo indo icio gũtuĩke ehokeku na nĩgetha tũcibangĩre na ikinyanĩrie ũrĩa we wendete. Na nĩkĩo nĩ twamũra gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, nĩ twamũra mũhothi ũyũ Mwathani, na twaiga ici nĩ cia gũtungatĩra wĩra waku na nĩ cia gũtũma wĩra waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Amen. Mwathani arogocwo. Tũkwambĩrĩria ũrĩa twambagĩrĩria mwena ũyũ. Ũguo mũrũgame.
na muke mwike the necessary niguo tuthie twikite uguo tuguthie tuthiete uguo nginya turikiria haria. Praise team, praise team. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũka gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itĩnyenyekaga na tondũ ndĩ mwana wa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndarĩ mwene ndarakeri-inĩ gwaku wamũcũthĩrĩirie ũkĩmũiguĩra tha ea kĩrathimo agĩtonya nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere tũharĩrie ngoro citũ tũigue kuma kwĩ Mwathani na tũgũthomerwo mathomo nĩ Mĩrĩ Mbogo na Lucy Ng'endo nĩ megũtwĩra harĩa megũthoma no nĩ theme ya Nedeni. Bwana wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Geithia yugo. Bwana asifiwe. More than moto moto. Bwana asifiwe.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũthoni wa Mbogo, na makĩria ũguo nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia, na nĩ anyendete nginya mahinda-inĩ maya, na ngũmũthomera ndĩ mũhonoku. Tũrathoma gũcokerithia Mwathani chapter 1, namba cia gũtara nĩ 217. Twambĩrĩrie kuma hau 1 nginya mũhari wa 8. Mũngĩkorwo muonete no tũthome. Ũhoro ũyũ nĩguo Musa arĩirie akĩhe Aisiraeli othe me werũ-inĩ mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa Jordan, o kũu Araba kũringana na Sufi gatagatĩ ka Parani na Tofeli na Laban na Haserothu na Disabahu. Na rĩrĩ, kuma Horeb nginya Kadesh, kuma Horeb keitusokera hau. Na rĩrĩ, kuma Horeb nginya Kadeshi Barinea, mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seuri nĩ rũgendo-inĩ rwa mũthenya 11. Mweri wa 3. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo o mũthenya wa mbere waguo rĩ, Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe, akĩmera maũndũ mothe o ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova, o ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa watũraga Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothu o kũu Edireire. Mweri wa 5. Nĩguo agĩtĩkĩre kũheanĩra ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Amobi. Mũrĩmo ũcio wa Jordan akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horeb, akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ o guothe kũrĩa gũkahũnanĩrio rĩ, nakuo nĩkuo Arafa, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akani, o kũu Lebanon, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo rwa Farati. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtĩire akĩra maithe manyu atĩ nĩakamũhe Ibrahimu na Isaka ona Jakubu, onao ene njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Ngai arathime ciugo ciake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũgũthoma ithoma rĩa kerĩ. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Lucy Ng'endo na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Tũgũthoma thĩinĩ wa Luka 9 twambĩrĩria hau 1 nginya 6, na nĩ ngũthoma thĩinĩ wa Ũtatũ Mũtheru. Nake agĩĩta arĩa 12 monganĩte hamwe. Nake agĩĩta arĩa 12 monganĩte hamwe, akĩmahe hinya na wathani wa gwathaga ndaimono ciothe na wa kũhonagia andũ mĩrimũ. Agĩcoka akĩmatũma mathiĩ makaheanage ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makahonagia andũ arũaru. Nake akĩmera atĩrĩ, mũtigakue kĩndũ ona kĩa rũgendo rwanyu,
ona mutirima kana burugo kana mugate kana mbia, na mundu ndagekuire nguo igiri. Nayo nyumba o iria muri tonyaga ikaragai kuo na mumage kuo mugithie, na andu othe aria matari mugwataga ugeni mukiuma itura riu thukiai maguru manyu rukungu ruitike rutuike rwa uira kurio. Magikiuma hau mari magigithie makihunguraga micii makihunjagia uhoro uria mwega na makihonanagia kundu guothe. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rekei rĩu twĩharĩrie nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, na special request ya mũtungatĩri tĩ rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ EVC rũcokerwo rwa theme rũrĩa tũinire rĩrĩa tuma haha EVC presentation, during presentation. Nĩruo arenda. Ngoro yakwa gwetereire na ningĩ gakunyotera otarwarigayo werũ ũrĩa yanagĩrĩima. Ngoro yakwa gwetereire na ningĩ gakunyotera otarwarigayo werũ ũrĩa yanagĩrĩima. ma muoyo we niwe mugate wa gutura tugiikara thi maguru-ini maku Mwathani
etekera gutwariria kiugo o kimwe tu na nigetha ngoro citu igie na kihuruko na igie na kirigiriro. Aria na ithio huthirite nundu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Tuikare thi. Rimwe nyimbo ciana inwo ukaigwa ta iguru rioka. Bwana Yesu asifiwe. Na riu rwimbo ni rwega muno. Na ndi kana ni nyumura compose ire kana ndi kana no gucemania muracemanirie naguo na ruo oguo we murathi muraruoya. Ngai amurathime. Ni rwimbo rwega. Ni ngwenda kwamba kumugeithia na githice ndo wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Haya riu amen ya full gospel. Bwana Yesu asifiwe. Amen ya kanitha wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Oh, koguo ya mbere yuma ya VCA. Uhoro ucio ni mwega muno. Njiriria andu morning service na noguo ndera elder weku my brother there damwira we have products maya mai maretwo Aqua Trust. Hena mundu gwina mai maku mandikitwo atia mightiest majest Nelfarm na kwina mangi metagwo Dasani, kwina mangi metagwo Aquamist, kwina mangi metagwo Quencha, kwina mangi metagwo Visa product. Na mai maya ni damanyua na mai ma mena sama maya mena sama, in fact ndagwa ginya mena sukari maya. Kogwa mundu tare wanyua mai ma Aqua Trust na gwicira mena sama ni undu wa kiugo trust. Na nyona dora niketu toragia haha tondu yandikitwo in God we trust. Riu ni tondu ina trust mai ma I'm very serious. The water is so sweet. Manasama ginya ta mena sukari. This a product. Kwina mai maria makorogwa matongoretie na ginya mishemanio ya president nimo marehagwo. Ni mariko marehagwo mishemanio ya president aria tuthiaga. Aria tuthiaga mishemanio na president. Yes, aya ni maramenya Keriget. Nimo mai maria tunyuaga riria twathie kuria hara president yari na nitukorwo na mai macio maingi micii gwitu tondu heago ginya magukua. Mai macio ni undu wa gwikirwo marketing njega na magatoka magatuika trusted. Nikio mai macio magitwarirwo president ni makorogwo mena matingicokia president. The same thing with our church. Tukwaragia na wa elder haha na jeheri maikoroboni eno na wewe okoro yo ni laini tukadware yo ni laini kwenda kuhurwo we eko ajarete adresi yaka ni kwa pali wewe ndo bakondora na yo ni laini tukwaragia nake kamwera kaida kanariho kanitha wa independent. No haria tukinyete independent. They are not only building churches, they are building cathedrals. The same thing with the Catholic. They are not building only churches, they are building cathedrals. What of us PCA? PCA ni atatoreka. Twaigwa ni kurako kanitha tukamba tugathama tugathie huru tugacoka kanithari katugeka atia no goko kaigani ari na ari ithe wito ni ndirambite kuma kanitha wa PCA ngathie wa huru wacoka wa hafu gwika atia nduikare oku kwa huru haro tondu ithuĩ tukiria hafu uikare oku ugakora we are unable to sell our product PCA ni turaremwo ni kumiendia makanitha maya mothe murona makiambiriria
nĩ tondũ nĩ kwarĩ mũndũ ta Njoroge niĩ ndĩ Njoroge ngĩtungatĩra Ngai mũno na hinya mũingĩ ngĩheana kwa Ngai no tondũ ndeheanaga gũtirĩ mũndũ wonire no nduĩke ndikoni. Halo tondũ family ya Njoroge rĩ ndĩrĩ mũgwe gũtirĩ handũ yonekaga ona matua kũhotha district rĩ mahothaga Bebute arĩa angĩ makĩhotha Makiri. Koguo Njoroge not qualified to be a leader. Njoroge ũyũ rĩ twathiĩ nĩ yuthi-inĩ rĩ ndangĩtuĩka mũtongoria wa yuthi tondũ mũtiramũtrust mũtiramwĩhoka nĩegũthũkia ciana cianyu athiĩ gĩkundi kĩa evangelism kĩa mahoya ciarĩndĩ mwarora Njoroge ũrĩa arahoya mũkona maya ti mahoya ma CVA. Njoroge agatuĩka disqualified nake Njoroge akaiga sawa nĩ ndatuĩka disqualified Njoroge agathiĩ mũkĩra wa kanitha wa Mũkũyũ na akahingũra kanitha agageta the power of the Holy Spirit. Ayuthi arĩa moka mathoma kĩrĩtwa kĩrĩa kĩ harĩa the power na makona athi quick magoka nĩgetha mone athi quick magakora athi quick nĩ Njoroge. Njoroge akamahunjĩria mũtironire mũndũ ũraturagia andũ maraturia andu mũndũ agathiĩ ageria igũrũ ya mĩgongo yao aturĩtie andu arahunjĩria igũrũ rĩa mĩgongo yao. Ũrĩa ũngĩ agoka na Prado ĩkaingĩrĩra harĩa Prado egoka ĩkarũgama haha nĩgetha mũtungatĩri ndakagĩe gĩko akinye kapeti nĩgetha okeha arĩa angĩ magathondeka gĩtĩ pastor agaikara hau agona ni nĩngwambia nguthi ona ni nĩngwambia nguthi rĩu nani ngakuagwo rĩu ngĩũkire nguĩtwo Njoro ngĩũkire nguĩtwo mzai nonya harĩa by the way ndĩna mũthee wakwa ũrĩa nĩ mũthee wakwa wa kĩroho ũrĩa rĩu ngĩũkire nguĩtwo na gatĩ ndĩmerage niĩ ngathiĩ na magũrũ mwangũrĩra Prado ngoka ngarehwo nginya haha mbere ngakinya nĩkĩ because people are selling their product either nĩ kũhenania mekũhenania either nĩ kũmũiya mekũmũiya either nĩ kĩ megwĩka they are selling their product by all means. What of us? Ithuĩ nĩ twakinyire ithuĩ tũtũraga tũinaga ithuĩ tĩtagwo niĩ ndaikaraga nding'ũri ici mũikaraga hau inyuĩ mwĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Kristo mũrwa harĩa angĩ arĩ na ithe witũ niĩ nĩ ndahonokirio nĩ Mwathani mwaka no wega na ndũrago hau arĩ na ariũ ithe witũ ndũrago ha mũndũ ona ndakũraga atũrago ha ona nĩ ũgakĩmenya Jesũ agĩgũtiga mũndũ ũgwĩtwo Samson kĩrĩkanĩro kiugaga rĩrĩa njirwo njuĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Delila agĩũka akĩmwĩra atĩa Afilisti marĩ gũka na marenda gũkũraga kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ agĩũkĩra o ũrĩa emenyerete no rĩrĩ ndamenyaga atĩ Ngai nĩ amũtigire. That is my worry now. PCA we may think tuko sawa na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ I thank God nĩ tũrenda kũgũra itĩ cia more than 10 million. But the question is, as we enjoy that comfort, are we enjoying that comfort in the blood of Jesus Christ?
Are we enjoying it? Ginya tukigoca ri. Are we touching the heart of God? Turahutia ngoro ya Ngai. I'm not challenging only you. Niye kuria gothe ndirathie BCA. I'm challenging everybody. I'm challenging all PCA. We were reading, others were following. What of today? Are we still the reader? Presbyterian, are we still the reader? No, ithu turatongoria. Kana riu ni gutongorio turatongorio. Andu marahingura makanitha. Tukaima ithuothe tugathie tukaihuria kanitha. Kanitha situ few years ago, PCA we were 7 point something million. Today, census irekirwo ya VVA. Ndikumwira tona ndikane tukinyite milioni. It's all that serious. Why? Because we are not selling our product. Tutiramia dia rege ni twakinyire. Dio odoke. Joya. Eno atere. Gasaga Jesu. Hidi siave. Dio odoke. Joya oguo. Andu agai. Riu ni hinda. Kiugo kia gitu kia muthenya wa umuthi. We break our camp. Ni tuikarite hau muno. Ni tumenyerete muno. Let's break our camp. Ni njiraga nginya Women's Guild. Tathie ngari-ini. Na ngari hindi yo ekuite atungatiri acwa. Atumia acwa. Nio me ngari-ini atumia acwa. No ukaigua nginya ikangari kirumana. Gite kiu giikaragwo ni atumia na ngiundi. Tondu ni moikaire ni mariaga we. All examples. Either ni njega kana ni njoru iheanagwo na PCA. Niki? Because we used to read, others used to follow. But today we are being led. Riu ni gutongoria turatongoria. We don't support wira wa Ngai. We don't support anymore. Tariu no kuri andu maigua mbia iria marendeka no district. Mundu aiga eyo district digo vie ona koruta dikoruta meke uria mekaga ikoruta meke uria mekaga. No ni ngwenda kumwira ndungithakaria nyumba ya Ngai. Ngai ndahana oguo. Mutingigura itaita icio ndona haha. Gite giaku gikorwo ati ni giikaragwo nginya ni mbia. Not that God is not unjust. Ukigurira Ngai gite kiu nake Ngai ara make sure ni agutwara another level ya muturire. Bwana Yesu asifiwe. Ona gutungata Ngai. Rimwe amonekaga ta mahikire Ngai. Riu eno ahikire. Akihikeire kanithai. Wathie kwa muthi. Yani kinyururi kiho. No riri oguo rathiira Ngai. Ngai no nginya nake aguthiire. Kaide mwiri andu a Ngai. Mirimu imwe turwaraga. Mirimu imwe ni tondu Ngai akwiraga atiriri. Tondu ndurenda guthiira ri. Riu ni nie ngugukira. Tie kade mwanyita. Endu arega guthiira. Riu nie ndi Ngai ni nie ngugukira. Ukaguvwo ni kimurimu ugaikara hau. Ende ikaraga mucie. Atumia ngiundi. Ende ikaraga mucie jetereire mumi na njira oke andehere ohoro kana mundu ngihetwi twa kunyua tondu nginya gukira hari uri ndungiukira. Oguo niguo Ngai ahana. Urege kurutira Ngai indo ciake. Haya. Oyo ni Ngai wakiria angenagia nakio. Ni atio na ndabocaga maundu. Ndabocaga maundu. Uthiaga rucinde kururumia ngari. Nduragio ni kurihira Ngai 7,000. Na no arega kurehe. Uthiaga kururumia ngari. Ikagamba. Ukoria kariki. Betiri ethirire.
Ngai akuire betiri. Ngai amekuire. Ugeta nginya makanika. Makanika akura betiri yaku ne. Ukamwira ino ngari ndire nayo ira Meru. Ego my brother. Mother ndio rogochwo. Guonie ndaigua wega. Na ndona kamwire riu ni. Ndona kwina wira mwega urarutwo. Behind the scene. Kuna kazi mzuri inafanyika. Ngai yiraga indo ciake. Undu we utangimenya we. Ngai ona thiaga geka kiundu. Ngai agoka kagambia itangiri yaku twa akariturekania. Rira riria ngiri 100 tondu Ngai arenda ngiri 100. Niguo Ngai riu na niguo mai marora. Riu itangiri ndendeire itangiri oru. Ino ritiari ngundi kuarite ukambia kuhura thimu. Itangiri mwanya ndeirie ritiari riega ukerwo twendeirie andu makiria ya milioni 1. Na gutiro na rimwe riri riaturika. No tondu riaku nwagire guikara wega. Ngai araiyera ikia hinya. Toni uregire kunengera Ngai. We must break our camp in advance. Tutiguikara haha ringi endwa kwa thiini wa Mwathani. Tari no kuri maraigua turagura ite makoria ici thina wacio niki. Ici ire. Ici ire. Ici. Iti. No kana mundu kinyage ko rora. Giti giki akiri sawa giki. Neno ni sume eno. Atike mwekera imabia cigana. Ngai icio na ingikirihira mwana ta mungima. Andu Ngai no ginya to break our camp and we advance. No ginya to break camp citu. Mundu gwitwo Musa amerie ni ihinda ria kwambura hema. Ambura hema. Marega kwambura hema ciao niki? Ni tondu hema ici riria mahuta Ngai amairagiria mana. Na mana mari nyama. Kai nyura imagine andu makiria nyama oro muthenya. Nyama. Na ndenda gwitikia Ngai hena undu amikaga nigetha ndigasameta ya rucini, ndigasameta ya ranji, na mari yaga maita mana. Rucini ini maita mana kana ni matano. Rucini na thaa 4 na thaa 7 na thaa 10 na magithie toro. Nyama gutire kindu kingi mari yaga. Koguo na makiro ne Musa ni ihinda ria kwambura hema cianyu nigetha tumagare. Mararigwo Musa ni kurenda gututwara haha maundu maitu ni mega haha ni tuikaraga wega no riri andu aya hena undu we matamenyaga ati mai mangirugama mai mani manungaga mai mani magiaga na rumuru mai mani magiaga nginya na igunyo andu aya maikarite oguo koguo Ngai ya iguru amarora akona andu amena maundu ni mambitie kinya kunungirira mundu angiikara muno mundu angirwara aturi akomete gitanda-ini ni ate guthiaga mundu agiaga na ironda na wagia na ironda kwendio iguaga ati nginya ni arario ni igunyo toni aikarire muno hau. The children of Israel, they were exactly like that. Oguo niguo maikarite ni mamenyerete matiamenyaga maundu mao magithuka matiamenyaga maundu mao matirathie wega mari in a comfort zone. No Musa akimwira akimera it's a high time you break your camp and advance. No ginya mo break camp cianyu na nigetha muthie na mbere. Gwiraga morning service ogithie bururi wa America na wathie passport yaku iraiga uikare mweri umwe uthie uikare more than 1 month uria wikagwo ni ku deportwo ni gucokio cokagio bururi uria wi wanyu tondu wakiria ihinda ria guikara. Endwa ako thiini wa Mwathani no nginya twigwatire bururi uria wi witu kiumbe no nginya twigwatire haria he haitu tondu amwe tuhana ta thami tuikaraga ta thami tuko tuyontio max ukoraga wetereire kugambe hui umerie amwe na kinya nyumba ya Ngai matigiaga na thayu wona mundu arikara nyumba ya Ngai uguo nginya gukiinwo aikaraga agikaga uguo tondu mundu ucio ndari nginya na thayu nginya thiini wa nyumba ya Ngai.
niĩ tarĩ ingĩũka nyũmba ya Ngai nyone andũ metoro niĩ ndithĩnaga kwanja njĩraga Mwathani ũrogocwo ũyũ ũrone toro no korwo tu kwa gũthĩtwo mbara akaigua wega ũyũ koguo ndaraire toro araire arorete ũrĩa ũramũhũraga ndakaĩ gũkorwo nginya nĩ ararĩ na kahiũ karaga ũguo rĩu oka nyũmba ya Ngai akera Mwathani ũcio ũrahũraga gũkũ ndangĩo rĩu akamba akarora mwena ũyũ akona ũyũ ndimũĩ mwena ũyũ ũngĩ ndimũĩ koguo Mwathani ndahoya ũhe toro na ũnjũkĩrie kĩrathimo gĩkĩheanwo mũndũ agakoma wega agĩũkĩra akoria nĩ mũhothire nĩ tũhothire Ngai mũno mũthĩ ndikũhotha na daima mũhothi daima we must break our camp and advance no nginya twĩgwatĩre andũ amwe me thĩinĩ wa situation maũndũ-inĩ na yũndũ-inĩ nĩ mamenyerire walizoea gũikara maũndũ-inĩ macio nĩ mamenyerire na nĩkĩo andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mena maũndũ metagwo lack of compassion gũtirĩ mũndũ ũrakũiguĩra tha na gũtirĩ wĩna tha nawe gũtirĩ nginya mũndũ ũrarora ũrĩa ũikarĩte nĩ aigana marwaraga nĩ gwakwa ndamerire atĩrĩrĩ na togũkũ ndĩ na kũrĩa nginya ndĩrarĩ cogoria ndamĩrĩ ĩndĩ mwĩrie njĩtagwo atĩa nĩ ndĩmwĩrire ndinamwĩra njĩtagwo James Njoroge wa Mũthoni na Mũthoni nĩ mwendwa wakwa na nĩoĩ ndĩ gũkũ Bwana Yesu asifiwe no anjĩra we nĩwe mwĩte thiĩ ũgatunga na niĩ thiĩ ngatungategwa rĩu ũhoro wakinya ha na ũrĩa ũranjĩtĩte etagwo Monica eka kanitha ũguo Mwathani arogocwo na nĩ ndona mami witũ egũkũ nyina wa Njoroge yũria harĩa ona egeithia kanitha Bwana Yesu asifiwe sana ũcio nĩ mami witũ rĩu na mĩyuthi gũkũ ĩgwĩtwo arusi aya mekũrehagwo nake cia gũkũ ndĩramona gũkũ inyuĩ beni inyuĩ aya twahũraga mũbira na waya hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mĩingĩ mũno rĩu na gwitũ ti kũraihu mũno gwitũ gwĩtagwo Mũtonyora nĩ aigana manathiĩ Mũtonyora nĩwe Mũtonyora yes gwitũ nĩ Mũtonyora yes Mũtonyora is kwetu huko ndio kwetu ngugaga nĩ kũrĩ andũ matakũiguagĩra tha andũ matamenyaga maũndũ marĩa ũrathiĩra na nĩho ngugaga niĩ njĩraga andũ akwa arĩa ndĩratungatĩra mũndũ angĩkorwo nĩ ararĩ thibitarĩ na mũtina njĩra athiĩ kwa Mwathani mũtigoke kũnjĩra tondũ rĩrĩa wathiĩ mekĩria members of the family makũroraga kuma kũgũrũ magathiĩ mambatĩtie nginya mũtwe na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩrithĩtie gĩthii haha mũtungatĩri nĩ Mwathani waheanire na nĩ Mwathani wacokera magakũrora ũguo rĩrĩa mami kana baba kana wa brother wa sister arĩ muoyo rĩ where were you nĩkĩ ũyũrire kĩ lack of compassion nĩ kũrĩ andũ nginya mamenaga nyũmba ya Ngai tondũ rĩrĩa mangĩ mabataraga kũrorwo rĩrĩa mabataraga gũtungatĩrwo matiatungatĩirwo tarũ nĩ ndaigua twĩna ageni erĩ inyuĩ muoka gũtũjoini ta rũgamai mwĩkũ inyuĩ muoka gũtũjoini Mwathani arogocwo eho cio ngĩ rũgama mwarĩ wa ithe witũ aya Kai ona maingĩha Kai hĩndĩ ĩngĩ maimerĩ nĩ maingĩha ndarĩkia nĩ ngũmũhoera nĩgetha mwende kanitha ũyũ witũ no nginya nyendie product ĩno nĩgetha ndahota gwĩkora hendehetwo gũkũ rĩu kamenya rĩu hena andũ atatũ marĩrehaga mũha lack of compassion andũ tacio moka-rĩ marabatara kũ-embracewo nĩ muoka kũnjoini kanitha witũ mũkamanyita wega na mũkamera nginya kwĩna gĩkombe gĩa cai Bwana Yesu asifiwe sana nĩgetha onao makaigua their choices matina make long choice lack of compassion other people they are going through lack of shelter matirĩ na cikaro
Urona andu no kugura maragura maproti magiakaga. Kinya uragie Ngai. Andu aya niki makuheire. Nie Mwathani niki itari. Na niguo Mwathani nguhoire. Na niguo ngugocire. Kinyoga kinya handu kaiga ta Daudi. Ati andu aria thingu no gutherema maratherema. Andu aria aganu no gutherema maratherema. No ithue no guthie turathie tugithiaga nathi. Handu twerirwo andu ana Naivasha. Na muthie murie my father. By the way, it's a coincidence. Your minister was my trainer, Reverend Gigi. He trained me in Ichuka. Tugithie handu kuhoera mundu. Agitwira atiriri. Nimwe kana ngari. Tugateria kimura ehe. Nike mogeruta ngari ku. Inye wira anyu ni gutuhoera. Tuthie na mbere na kurathimwo. Na inye muture muthiaga maguru ta thuraku. Ngai. Na hindeo ndina tai ndire ginya nakora. Ginya ngiuria mutungatiri Ngai. Ino ministry niguo ehana. Akinjira hau na gutiri undu aiga. Kau ni kanini muno. No ni waigua andu aingi makinyaga handu makambia kuona ta manyararitwo thiini wa muturire. Niki tondu nginya uraigua gwaku ni gugukwo district ukambia excuses. Tondu hindi ingi mwathire kwa ng'ania mukirwo tutikuhoera guku thi ni twambate kuria iguru. Ni twambate iguru nigetha tuthie tuikare handu tukorwo tukihurwo ni kaneriera. Na we ni uramenya nyumba yaku ndiri nginya riera. Tondu rungu rwa riri kuyurite indo. Guku rubu-ini kuyurite indo. Miena yothe kiyuri nginya muthiaga o. Na wathie bedroom. Uthiaga oguo. Ugakinya riri ugaikara. Ukoya maguru ugatwara maguru oguo. Nigetha uhaicia guku na guku kungi. Kanyumba ni kanini. Wacoka wathi waigua ati murambata na ku iguru. Ugakira Mwathani urogocwo. Muthenya uyu ngi ukaigua na ni tubange district tugathie kwao. Ukaigua tugathie kwa Njoroge. Mutu ukambia kundia hau. Hende kikagira hau. Magiuga ni moke district gwakwa. Mutu ni gwe tukoretuka. Tondi ngienda moke. Lack of shelter. Others, they have no strength. Amwe matire na hinya wa guthie na mbere. Majority of us, we are very weak. Paulo aigire atia ati wona you are weak brother, strengthen him. Mwikire hinya nigetha mucoke muhote guthie na mbere. Majority of us here, urona mundu agithie na thuti na tai no thiini wake ni kurira ararira ayurite maithori arathie akiuragia nari korwo kwi mundu ngi understand maundu maria ndiragerera. Tondu agereire maundu ma muturire nginya ndaretikia no njukire kumwira atiriri ni inda ria kubrek hema icio cia gutura turiragira hau. No nginya tuciambure, no nginya tumagare. Hey, ari angi ni marwarire mirimu nginya riu witaga murimu wakwa. Ginya ndagitari no agire na ndagitari waku. Ginya musevete my doctor. Hello. Ndiraigwa taga cukari kabata. Na dawa ni ndiraninire. Turathinyu ni mirimu. Aria ngi urathima ukehuti oguo. Ukaigwa gathundo. Hakiri gakwira cancer. Ginya mundu rathiaga straight akambia guthie niki ni ndiraigwa ta ndina cancer. Mirimu andu makuite mirimu. Majority of us in this house, we are managing diabetes, we are managing blood pressure. Kwaja sioka neire cieri cio kire ikeringa murango hodi. Netuoka nie njitagwo cukari na nie njitagwo blood pressure. Uturago si manager ginya wathie mbere ya andu titamara understand maundu mari uragerera. It's a high time to break your camp. Tiga guikara hau. Amwe maikarie ni twaria mundu agithie rugendo rau ngari ni aikaraga
mundu ehaga nginya mucibi no kaiga giti wega nigetha uikare wega. Majority of us mathina-ini maitu tuohete mucibi na tukaiga giti wega na tugatamburukia maguru na tugakomia giti. Riu tukomete mathina-ini maitu. Ni njetereirie gukua egokua no muhaka tugakua ati ni we comfort. You are comforting yourself. Ni tondu nduri na hope ya muturire. Hope ni yathirire. You are hopeless. Nginya ugithie na njira oguo, nginya uthio ukarora indo ciaku oguo. Kaigua mundu ni arendirie mugunda, ndanendia mugunda ati ni kwenda to ni arakua. Already ni ambitie kwandika rugano rwake. Ni no ngukua ona ndingeikara. Twi thiini wa kambi cia kwiguira tha, twi thiini cia kambi cia gutinda tukirira ni undu wa mirimu iria tukuwite. Twi thiini wa kambi cia kindu gitagwo broken families. Umuthio ni aigana maimire micii yao na ndiri na thayu. Hakuna amani, gutiri thayu. Nginya uragie kana guku nikuo ndendaga kuhika, nginya uragie kana niwe ndendaga kuhikia kana kuhikira. Tondu akuire stress ikuwe stress ikuwe stress. Mundu ari munoru akihija na mundu ari muhiju akinora. Tika ni mwandu ni manoraga ni stress. Kana mundu anorete na ni stress. Athi na barake yaragiria akigayaga mugunda. Pointi nya na no guthia rathie ne Nairobi street ine Njoroge hau na kio cio ngi hau mandigirie haha ngathikwo haha nginya ni withikire haha. Ni tondu family ya wi thiini wayo nginya ciana ciaku ciroraga oguo ukoria Ngai kadacenjanĩirio thibitari. Uamini ni watoto wako ndwitikagia ni ciana ciaku nginya maroraga oguo koria no koyo Ngai wakwa gutirio no mwe qualified ungioyo Ngai waku othe wote break that camp. No nginya break kabeo uge ni haha ndigo ikara haha na uge ta mundu gwitwa Ayubu ndaimire nda ya mami njaga na ngacoko njaga ni mwathani waheanire. Halo na no weka atia Ayubu kirikano gikarikia ati ndaigana kuruma Ngai. No ruwa maitu haha turaikara muturire thiini wa family citu hatuamini ni familia zetu. Nginya mundu arathia karora kinyumba uguo giake kia ngoroba akera mwathani ona kabare maraikara ya ndoro na hindi angitina ndaraingira kabare maraikara ya ndoro mena thayu. No nie giki kinyumba ndionaga thayu. Nginya wathie ofisi yani oiguaga ofisi we mucii gukira wi gwaku. Ofisi kou nikuo oiguaga ni mucii yani mpaka watu wa ofisi ile heshima wanakupea. Tumasokea matinda makiuga mpango wa kando mpango wa kando. No wagithirie muthuri thayo mucii wa mwagithia thayo mucii agicoka ukinya ofisi secretary hau aramba kuhura giti. How are you boss? Nikulete coffee ama nikulete maziwa na gwake atigirero atia mai me hau na gaston urakiragia gwikira ni ukumenya ukuhiu ukuruga naki agatigwo. Men leo ndio turetha tutire na vata na ciana cito na atumia itu hatuna haja na wao. Gacoka goko kaiga ng'ombe thate mucii ugetha anake atatu o mwanake ng'ombe 10 anake magoka mageta mutumia aku madam ni twatwara iria na ici nicio twathima. Madam kwina undu ingi guteithia. Madam skati yaku ni ikarite uru. Madam iga skati yaku madam
na njuĩrĩ ĩno yaku ndĩikarĩte wega madam na madam wĩna wĩtagwo ndũ wĩna midire ĩmwe mwena ũyũ ũngĩ ndũrĩ madam na madamu tũirio tũrĩa ũrarugĩte ira ndaire ngĩrota ngĩrĩa tũirio ta tũu madamu akamenya madamu agakĩmadamwo o arĩo madamu akamadamwo wena mũthĩ agoka nĩ mũmenyaga gũkũ niĩ ndĩũ nĩ mũmenyaga ndĩũ nakĩo gĩgamona gĩkamwĩra madamu ndũkamake gwathũka ũtwĩte kiaribika ũtwĩte. We must break this camp in advance. No nginya tũ break camp ici nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ andũ matũire macakayaga even today. Kũrĩ andũ matũraga macakayaga. Nginya andũ mokaga kanitha ũguo makarora kanitha. Bisa ũrĩa ithandũkũ rĩarĩ haha matiriganagĩrwo. Mũndũ aingĩraga mũrango ũrĩa akona ithandũkũ haha rĩa mũciari wake. Atũraga acakayaga no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ aracakaya. Tũraga ũcakayaga no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. You must break that camp. Ndathire kũhunjia kũndũ ndarĩ evangelist. Gwĩtagwo Kĩhumo. Mũtumia waikaraga haha mbere. Niĩ ngĩona mũtumia no kũrĩra ararĩra. Niĩ ngĩra Mwathani ũrogocwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra na njĩra ya mwanya. Na nĩkĩo mũtumia ũyũ ararĩra. Nĩ ũndũ wa ũrĩa kiugo kĩingĩrire. Ngĩkĩhunjia niĩ ngĩrĩkia. Rĩu nĩgetha atĩthiĩ anjĩre ũrĩa ndĩmũrathimĩte akĩnjĩra niĩ mũrũ wa ithe witũ. Rĩrĩa ũkũhunjagia ngũrorire ũguo. Ndaririkana mũrũ wa ithe witũ wathire mĩaka 13. Ũguo wĩhumbĩte. Niĩ ndendete mũno kwĩhumba tũthuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ga pull neck. Nima kai na Mwathani twanerirĩria woi Beni. Ngai. Woi. Mandĩkĩraga tũpull neck twa white. Nĩgetha nyoneka ndĩ mũtungatĩri. Ngecoka gũthiĩ kũrĩkia ngaririkana you are still Njoroge. Bado na wĩkĩra pull neck ũrĩ o Njoroge. Rĩu nĩ ndĩkĩraga tũ pull neck. Rĩu ndenaga pull neck ka black na nĩ ndĩkĩraga ka bling. Ndakoragwo ndĩ kuoi. Ndakoragwo ndĩ sawa. Rĩu nĩ ndĩkĩraga ka bling gatarĩ karaihu gakinyaga hau ũguo. Na gathuti. Karatu ngacoka ngang'aria wega. Gacwĩrĩ ndenjaga box. Ndiyo no mũthĩ ona ngĩmĩenja box ndĩngĩũka. Tondũ mbuĩ nĩcio nyingĩ gũkĩra njuĩrĩ. Rĩu ndĩgĩtinda gĩtwo box. Rĩu mũtumia ararĩra nĩ tondũ nĩarona mũthuri wake. How many of us we are still grieving inside? Twĩna ruo na kũu thĩiniĩ no tũtingiuga. No kũrĩra tũrarĩra na kũu thĩiniĩ. Nĩgetha ndĩkie. Ciana cia Isiraeli marĩ na maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere marĩ na kĩndũ gĩtagwo fear. Marĩ na guoya na unbelief. Guoya na kwaga gwĩtĩkia. Maragia na guoya nĩkĩ? Maragia na guoya tondũ wa rĩrĩ ici nĩ thũ ciao na nĩ kwĩrwo atĩ kwĩna bũrũri marathiĩ. Arĩa matũmwo 12 mathiĩ moka na riboti. 10 moka maiga andũ akũrĩa maiga na marimũ. No ithuĩ tũigana ndahi. Ona Ngai akĩndaga gũtũhe bũrũri ũrĩa tũtingĩwĩgwatĩra. Acio nĩ andũ 10 maiga. Na andũ erĩ magĩũka. Ũmwe arĩ na kĩbũyũ kĩa ũkĩ. Na ũrĩa ũngĩ akuĩte ngũnia ya matunda. Magĩũka magĩita mbere ya Musa. Makĩmwĩra Ngai nĩ atũhete bũrũri ũyũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tũraga gũkinya destiny citũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo guoya na kwaga gwĩtĩkia. Na rĩko no tũgĩe na kawĩtĩkio kanini atĩ Ngai nĩ egũtũkinyia. That 1 million, ndona no 1 something million. Ĩrĩa ĩrabatarania nĩgetha tũgĩre itĩ. Na rĩkorwo makanitha ũyũ no ũgĩe na andũ 10 megwĩtĩkia. Only 10 people metĩkie Ngai. Ka tũrabatara andũ aigana kanitha ũyũ. Tũrakĩbatara andũ 12. O mũndũ arute 100. Rĩu ngweteire turecera ige amen. Ngai.
Ireshara. Andũ 10 aya othe ndĩramabatara aya othe. Andũ 10. Na no harĩ itarĩ wa gũkũ. Ingĩakorwo ndĩ ũmwe nyambe ngũnengere. Nyambe ngũnengere gakwa kagana. Rĩu tũkĩmetwo atigia 1.1. Tũrabatara Ngai arĩicie andũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Andũ matarĩ na guoya, andũ mena wĩtĩkio. Ti Ngai nĩegwĩka. Na mũndũ arũgame. Amwe gũkũ na mangĩkiuga icio ti mbia. Rĩu mwathani makota ngĩkĩndathima mwathani. Ũndathime ũkũ ndathimo ta Jabezu. Atĩ mwathani njikarĩte ũguo ngaigua. Kanitha district citũ mũthiĩ mũrute o mũndũ 120 tondũ tũrenda 1.2 ngoya guoko ngaiga treasurer no need no need to bother our district. Muthoni kathi gari ni urehe sheki goka geka kacha gade ka sheki ithatu ya matano nenge ya meri na ngongerera ngirigana cia kuruta na rikorwo Ngai no arĩici andũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno arĩa meko break camp ya kwaga guoya maigeri wero nĩngũneana milioni no harĩ itarĩ ya gũkũ nĩ ingĩamũnengera ng'ima kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ andũ nĩ kĩndũ gĩtagwo mehia sin. Hebrew chapter 11 ĩraria ũhoro wa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, arĩa marĩ na wĩtĩkio na arĩa metĩkĩtie Ngai. Mwari wa 16 ũraiga atĩ nake Ngai ndaconokire gwĩtwo Ngai wao. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya rĩ matũire macothereirie, matũire metĩkĩtie no matiahingĩirio ciĩranĩro ciao. Endwa akwa, God has given us freedom but we are not enjoying that freedom. Mwari wa 15 nugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio mangĩonire kanya ga gũcoka rĩ nĩ mangĩacokire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo the grace of God, twĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai. They never enjoyed that grace. Matiakeneire wega wa Ngai. Na nĩkĩo Jesu Kristo etirwo wa mathĩna nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa, na akĩrũgama akĩra arutwo ake atĩ mbwe ciĩna marima na nyoni ciĩna itara no mũrũ wa mũndũ ndarĩ na handũ ha gũikara thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu. Nĩ ũndũ wake mehia matwakire tũnyũmba mehia, ona twĩna mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩtũkũra mehia-inĩ. We don't value his death. Ona tũtionaga ta kwĩna ũndũ ekire. Amwe na matige gũkua kwa Jesu nĩ kuga atĩa. Nĩ mũra imagine mũndũ agĩthiĩ gũtuĩrwo cira atekĩte, agacoka agatuĩrwo atĩ mũndũ agethamba moko, agacoka akaiga nĩ ahũrwo iboko 42 atĩ nĩ ethamba moko, acoke ige ahũrwo 42 strokes na kĩarĩ na njaga kĩagũthaga gĩkaima na nyama. Matiaiganirie magĩthiĩ makĩmũruta nguo ciothe nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Agĩikara atarĩ nguo, atigĩirio kanini mũno ga kũhitha njaga yake. Magĩcoka matianikĩire ikiria hau, magĩthondeka thũmbĩ ya mĩigua makĩmwĩkĩra mũtwe. Na ndũgecirie atĩ mamwĩkĩraga kahora, no, nĩ gũthecererio yatheceirio mũtwe. They cared less. Matiarĩkĩirie hau, magĩthondeka mũtharaba warĩ mũritũ, kĩrwa ũkuwe na nĩ mũhũre, ndarĩ nginya na hinya. Nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Makinya Goligotha, magĩthiĩ makĩoya mĩcumarĩ inji. Gwĩcia inji 3 igana ũguo. Nĩ ũndũ waku, inji 3. Nginya magũrũ make nĩ kũiganĩrwo maiganĩrĩirwo ũguo.
nigetha musumari wa theca haha uthio tureketie na kuu kungi wa mathina ni undu waku na ni undu wakwa riria thira mutharabaini arikia kwapo matharau walikuwa na matharau mbaya kiuga ni anyotie akiheo thiki hiari nduru muno muthigari umwe akirora matharau kirora ti nigetha arore kana imanite agithie na itimu akimuthecera haha regiuka rithecete ngoro nigetha Jesu imane wega because of you Christians tutuite mehia irio na mehia maya twi thiini wamo Jesu ni aturuiriire Yesu alipigana Jesus paid our debt mutharabaini akiuga mothe ni mathira Saitani ari na muguo uyu no toi njuki guku nani hajui nyuki kwa hii kanisa nyuki ngiratha niki guthia na mbere na thaa ciakwa ni ciathira Ngai si thaa mairathie na hinyai nimutigira hau nigetha hindi ingi tukarikia nigetha mukanjita hindi iyo ingi njuki ingiratha niki ikaga ati niki ikaga njuki yarekia kuratha nigukua njuki yaratha nigukua ikuaga mathiko-ini turagia atia rubora rwa gikuo rukiriha tukaiga rubora rwa gikuo niki neruo wihia no tukaiga mwathani arogochwo owe otumaga tutoranie ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo niki tondu ngoma ni aikire rubora no horo wakio githira no tuturaga tuhuagiriria ngoma tukimwika u tumuthecaga nda ati tuone kana ni memuoyo dikari muonaga nyamu ri thecagwo guo nigetha wone kana e muoyo that exactly what we are doing Christians mehia ne maragiria twamburehe macito tuthie na Jesu ni akuire ni undu waku na agikua ni undu wakwa akiyarutu akehinya akimera mathie makahunjie kiugo kia Ngai ni ndatinia ndina point ciganona no ndikumuhe ciothe ningoka kurikia hindi iyo ingi Ngai ahe kahinda arutwa Jesu makiro mathie makahunjie Ngai Jesu akimahe power and authority church we have power and authority Ngai ni atuete hinya na wathani the question is are we utilizing this power and authority ni turacihuthira kana tucikomereria gucikomereria warora kwaya ukaiga kwaya ni yangania warora evangelism ni yangania warora jama ni yangania warora gikundi kiria kingi ni kiangania you don't belong anywhere you are just there we uri okoutu we koutu Christians God has given us power and authority to do miracles to heal to raise the dead God has given us everything he is all in all he has given us but you are not utilizing that power muthenya ndirahoyaga ndirira mwathani ni mwathani ni ngwenda kuriukia mundu nie ni ngwenda kuriukia mundu ndigukwira no wa kuria ndirari ari na kuguru kumwe gukuhi na kuria kungi kuraihu koguo athiaga oguo riu nie ndathi gucera ri mutumia wake akinjira we mutungatiri na we muhake maguta tondu athua ri riu gwathire nginya spine ikigia thina koguo ahandu akinyaga akaremwo ni kuma nginya gitanda riu akinjira ndendo muhoere waigeirwo moko ni atungatiri ingi muno muhoere riu ri kuhoya niki niguo ndamurie oya ndimuhoere ki maguru maya maiganana thina wake ni wathira Ngai na nikadama nini ndirariukia mundu watch my space a Presbyterian minister raised a dead person in Gataka agakorwo in news
ngithie nginyita maguru meri oguo ngimuraikarira giti nginyita maguru meri oguo ngiambia kuhoya. And I'm telling you a true story. Na digeke ona digeke ndia kwenania ndikigongona nginyita maguru oguo aikarite haha oguo ngiambia kuhoya. Na nema kumwe kwari thutha kuria kungi kwari mbere ngiambia kuhoya. Ngai maguru mahanaga oguo nie ngiambia kuhoya kuguru gukiambia guka guku gukihituka guku kira Ngai ndikwendaga kuhituke tondu riu kuruta wira wa gucokia kurutera gucokia mwathani mwathani gucokie ngeigua mwathani anjira mwire arugame guku eti guku tigo kuma na guku iguru na niguo ka mbere ngirore mwathani mwire arugame mundu wakwa akirugama ndamurora ri gutire handu mundu wakwa straight ngimwira tathie akiambia guthie ni ndekorie kiuga mbu muthi akiuga kinya mugongo ni watiga gutura ndwaona mucoke muge ndikuriukia mundu guku mutithake nani ni ndirariukia. Jesu ndakiuga ni atuheire hinya na wathani tucoke tukomere haha. Up to date mutumia akwa njiraga mzee wangu ako sawa ndathiaga kianda no riu wanjiraga nginya ni athire kianda kuhanda miti riu ndimuragia thimu akanja ni athire kurora miti yake na guku kianda no ndaharurukaga tondu ani ndarikia kuhunjia. Break your camp and advance. Rogamai simameni. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ne nemetwao ne gwithondekera no riu ndikwenda urugame nja watonya ni uguthondekera wageria moche wa ngoro yaku mwathani utonye thĩinĩ tukarugame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesũ utonye thĩinĩ. Wĩ hau na nĩ kwenda tũhoe nawe ndikwenda kumurugamia muno. Are you there? Na ni ukwenda tuhoe nawe uraiga nie ni ndurite campaign ya mathina muno ni njikarite campaign ino nginya ya mehia ni njikarite campaign ya guoya ni njikarite campaign ya kwaga gwitikia ni njikarite campaign ya mirimo ni njikarite campaign ya mathina ni njakaite muno no ni ndirakuga enough is enough. Ndenda kwira mwatha ngoma ciaigana ngoma ni ciaigana umenizoea kwa ihinda iraihu. Enough is enough. Are you there? Ni ukwenda tuhoe nawe. Are you there? Are you there? Are you there? Amen. Thank you. Thank you. Ni odena maro ya moko. Thank you. Kuna mwingine ameinua mkono. Amen. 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 Leke hoere moko macio me iguru. Wega yoturaga muoyo. Riria twetikia weraga andu ati witikio wao niguo watuma mahone. Weraga andu witikio wao niwe watuma niguo watuma mathina mao mathire. Weraga andu ni undu wa witikio mathie moe ibari ciao metware ni undu wa witikio. Thiini wa nyumba ino na thiini wa kanitha ino kwina moko maria wambarereirio
nĩ tondũ moko macio nĩ maigua kiugo gĩaku na nĩ metĩkia kiugo gĩaku na nĩ metĩkia atĩ kiugo kĩu nĩwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, ndahoya ũtũngane na merirĩria ma ngoro ciao. Ngai wakwa mahingĩrie ũrĩa merirĩirie, na tondũ we ndũrĩ Ngai wa patapotea, we ndũrĩ Ngai wa abracadabra, we ndũrĩ Ngai wa fungua, wewe Ngai wekaga. Oh Mungu wangu na Baba yangu, kutana na mahitaji yao, timiza mahitaji yao, timiza maombi yao. Haya mikono Bwana imeinuliwa kwako kwa sababu we ni mpaji wa vyote vizuri. God, Lord God Almighty, do it for them. Do it for them, oh God. Do it for them, my Father. Answer their prayers. Zokia mahoya mao. Noko ni makuhoete muno. Makona ta gutari undu uroka. Noko ni makuhoete muno. Makona ta uikarire. Noko ni makuhoete muno. Na no kunyururio maranyururio. No guthinika marathinika. Ngai wakwa, ingiria kati sasa. Ingiria kati sasa. Leo ilikuwa siku yao. Leo ilikuwa siku yao. Watimizie ahadi zako. Watimizie Bwana. Wewe Ngai wa ciraniro, na ciraniro ciaku nĩ ũcihingagia. Mahingĩrie Mwathani. Maũndũ mao no makorwo maigana marimo, no nĩ thengio Ngai wakwa tondũ nĩ ũmahete bũrũri ũcio. Bũrũri ũcio wa mĩtũrĩre nĩ ũmahete na kwĩkinya gũkorwo nĩ mũrimũ. Ngai wakwa we gũtirĩ mũrimũ ũtangĩhonia. Weraga andũ mena mangũ moa ibarĩ cia metware, arĩa mena mangũ kamera nĩ matherio, arĩa mena mĩrimũ ĩtiganĩte nginya mũtumĩra wairaga thakame akũhutia akĩhona. Ngai wakwa gũtiramakania riurĩro rĩao, gũtiramakania mangũ mao, gũtiramakania mũrimũ ũrĩa menaguo, na gũtiramakania maũndũ marĩa maragerera, no tondũ nĩ moya moko mbere yaku. Ngai wakwa rĩu ambia kũrutĩra moko macio wĩra, ambia kumarutira wira Mwathani, ambia kumarutira wira, ambia kumarutira wira, ambia kumarutira wira, ambia kumarutira wira, ambia kumarutira wira in the name of Jesus. Do it for your people. Do it for them. Ndandikire ni makarugama haha na marute uira ati kwe Ngai uiguaga na kwe Ngai wikaga kwa sababu nawatendea. Thengio ni gutuhe githomo kiega muthenya wa umuthi. Thengio ni guikarania hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ ndwa gũtũtungatĩra na njĩra ciothe, kuma tũgĩkũinĩra Mwathani, tũgĩkũgoca, tũgĩgũthathaiya Mwathani, maũndũ marĩa mothe twĩka nginya rĩrĩa tũkwaragia nawe. Ona rĩu twaikara magũrũ-inĩ maku na watwarĩria na watuorotera atĩ nĩ ihinda rĩa kwambũra hema citũ, na nigetha Mwathani tũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ Mwathani kwĩna maũndũ mega marĩa me mbere itũ, nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra maũndũ macio tũigĩire. Gĩtũhingũre maitho Mwathani, tufungue macho yetu ya kiroho ili tuone hizo baraka. Fungua macho yetu ya kiroho Bwana, hata macho yetu ya kimwili, kwa sababu kuna mengine tunahitaji ya kimwili ili tuyaone. Tufungue macho zote Bwana ili tuone baraka zako, ili tuone Bwana ahadi zako, ili tuone hatima yetu venye Bwana umeipanga. Na ni asante kwa sababu ni mwema na utabaki kuwa mwema siku zote za maisha yetu. Gĩtũrathime no twĩke wega Daniela kanitha moko-inĩ maku, na nigetha Ngai wakwa marĩithie ũromahe mweri mwega, ũromahe mweri mũthaka. Ona ũguo kũratuĩka nĩ gũkura mbura ya ĩrĩ-nĩno, Ngai wakwa ndahoya atĩ yothe matikũninwo nĩ maĩ, na ndahoya yothe nĩ ũkũmagitĩra Mwathani. Aya yothe matigũthĩnio nĩ maĩ, rĩmwe no ko nĩ kũrĩ andũ me kũndũ maĩ kũngiura nĩ marahaga, Mwathani makamagithia thayũ. We Ngai ũthondekaga njĩra ya rĩũrĩro, ndũthondekagĩra andũ tu, nĩ ũthondekagĩra nginya maĩ, nĩ ũthondekagĩra indo ciothe. Rĩu twahoya nyũmba icio cianyu, icio ciĩ handũ harahaga maĩ, Ngai arwetha njĩra na nigetha eherie maĩ macio. Inyuĩ mũtikũgĩa na stress thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndaregana na mĩrimũ ya malaria, tondũ rĩrĩa maĩ maraha nĩ kũgĩaga na mĩrimũ. Nĩ ndaregana na mĩrimũ nginya ya kolera. Nĩ ndaregana na mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa ndahoya ũrotũhe mbura ya kĩmera, na mbura ĩgũtũigana. Tũtikwenda mbura ĩgũtũthĩnia, na tondũ ũratwĩra nĩ ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ-rĩ, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Ndũgatũhe mbura ĩgũtũnina, ũtũhe mbura ya kĩmera. Mawĩra maitũ me moko-inĩ maku, Ngai waka tũteithie gũtherema. Mwathani, mĩgũnda itũ ĩ moko-inĩ maku, ndahoera gĩa na umithio. Mahiũ maitũ me moko-inĩ maku, Mwathani marogĩa na umithio. Ona ciana citũ iria irĩ thukuru-rĩ, Mwathani irotuĩka nĩ ciritongoragia arĩa angĩ, nĩ tondũ nĩ ciana cia ndungata ciaku. Ndahoya maũndũ mothe marĩa ũrathimĩte andũ aya namo, nĩ ndamaneana moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũmarĩithĩria na kũmagitĩra tondũ we wĩ mwega. Na rĩu Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre.
mwathani arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Mwathani aromũtira gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ Jesu Kristo. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ endwa akwa. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotũma mwĩtwarathime thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kĩrotũma mwĩtwarathime na kũu matũũra-inĩ, kĩrotũma mwĩtwarathime maobici-inĩ marĩa mũtindaga, kĩrotũma mwĩtwarathime biacara-inĩ cianyu, kĩrotũma mwĩtwarathime maũndũ-inĩ marĩa mothe muonaga ũboco wa o mũthenya thĩinĩ wamo. Ndandikĩra thũ cianyu ingĩgoka na njĩra ĩmwe, Ngai agacirunja na njĩra mũgwanja. Ingĩkamwenjera marima nĩgetha mũgwe-rĩ, Ngai agathiĩ agĩthikaga. Ingĩkamwambĩra mĩtego nĩgetha mũtegwo-rĩ, Ngai agathiĩ agĩtegũraga. Inyuĩ ndaiga mũgũtũra mũhambĩte ta mĩtaraka ya Lebanon, na mũgũtũra mũciaraga maciaro hĩndĩ ya kĩmera na hĩndĩ ĩtarĩ ya kĩmera. Ndaiga kĩrathimo gĩkĩ kĩrotuĩka kĩanyu, rũciaro rwanyu rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Amen. Mwathani agocwo. Ndiretĩkia gũtirĩ mũndũ ũtanaribaibwo ũmũthĩ. Nĩ mwarathimwo. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Marũndĩtwo moige, ĩrĩa methĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tigũikara hau tũrĩ, we are breaking our camps. Nĩ tũkũmbũra hama na nĩ wega mũno ũtungatĩri nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũkũhe kiugo gĩa gũtũrathimaga na kũrathima arĩa angĩ. Nĩ wega tondũ he handũ ndĩrarutĩirwo wĩira waku mũtungatĩri. Thiĩte gwitũ nĩ Gatanga, ngathiĩ gũcera kwa my brother mũrwaru na kũu nĩ mũcirika wake, na nĩ aratũrutĩire aiga twĩna mũtungatĩri ma mwega take. Haleluya. Aratũhunjĩria. Na nĩ ndakĩmũmiti ũmũthĩ. Ngai no ekwendaga ũguo. Koguo nĩ wega tondũ wa kĩheo kĩu Ngai akũhete na thiĩ na mbere na gũkũrathima. Rĩu nĩ tũkũrĩkia. Atanarĩkia harĩ ũndũ aroiga. Tũtanarĩkia he kaũndũ ndaririkana. Nĩ ngugĩte ageni itũ nĩ tũkũmahoera. Tondũ andũ nĩ mokaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai with expectations. Na cingĩaga kũmitwo rĩu mũndũ nĩ aiguaga ta aramake a long decision. So wageni wetu, will you mind come here? Yes please. Okay. Kujeni tuombe na nyenye. Kai tuhoe na inywe. Kuja tuombe. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Nitwacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũtũmaga ũthamaki waku ũnenehe, na we Mwathani nĩ we waramagia ũthamaki waku. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩ our sisters aya atatu aya moka Mwathani nĩgetha majoin kanitha ũyũ witũ. Rĩu twahoya araika arĩa mokaga gũtungatĩra andũ aku Mwathani moke mamanyite na mamatongorie, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Mwathani merirĩirie kuona, marĩa merirĩirie kũigua, marĩa merirĩirie kũgĩa namo kanitha ũyũ witũ wa Mũkũyũ, araika acio mamarehere, araika acio mamanengere, matikanoke gũkũ magĩe na mĩrirwa atĩ mokire gũkũ nĩkĩ, matikanoke gũkũ mage kĩrĩa marenda. Mwathani monage okorwo nĩ mahoya
Ngai wakwa makahoya, okorwo ni gukugoca magakugoca, okorwo ni kiugo giaku Ngai wakwa gikamarĩria, undu wothe uria marehete guku Ngai wakwa marowona. Uyu ni mugunda waku na nduri kindu utari, wina indo ciothe njega Ngai wakwa ndukimatuge, na nigetha makaigaga kuma riria twathire kanitha wa Mukuyu ri miturire itu ni yagarurukire, nginya miturire itu ya kiroho ni yagarurukire, ni tondu ni yathakarire. Githakarie miturire yao ni tondu we wi Ngai, nakuo kuria mahatite uromahatura, kuria marenda kuhingurirwo mirango uromahingurira. Twaiga ni arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Morio na ria Roho Mutheru twahoya. Aya ciamani uka. Aya. Ni twamageithia on your behalf. On your behalf. Ciamani nduke. Nduke. Ni twamageithia. Riu ciamani wiku. Ndari kuo. Mageithio ni their behalf. Maguthe githuri. Nie riu nie samahani. Samahani. Yes, thank you. Karibuni sana. Haya, uikaraga ha. Just around ni kwao. Na inyi mutume thutha no mwakora murango wi muhinge tinyu twahingiriria ni kurikia turarikia githo coke tuhingure mwiki atia muingire riu ona muikara haha mbere ikarai hau mbere. Thank you. Nĩ twarĩkio wega na nĩ twarathimwo, na rĩngĩ ngatho citũ kwĩ mũtungatĩri na arĩa othe megũtungataga, nĩ twakena. Tũkũrĩkia na rwĩmbo namba 307 tũgĩcokia ibuku firstly, nĩ tũkuga atĩ no nĩ mũraririkanio atĩ EVC mena revival in the afternoon, koguo nĩ mũrerwo no mũcoke tondu kwina experience ya worship, kwina revival, muma join afternoon. 307 Udongo Mwathani Jesu